Ũgoco wa wiki ĩno mwathani witũ aratũnengereirie. Wiki yaku ĩhana atĩa? Tũtiagĩũka nĩ Friday njega mũno ya kĩrathimo Ngai witũ atũnengereria, na nĩ njũĩ nawe nĩ wĩharĩrĩirie nginya ciĩhande harĩa thaa 7 nĩgetha twamũkĩre ũgoci wa Ngai, tũmwĩre wũi Ngai witũ amũkĩre ũgoci witũ nĩ tondũ wa hinya na gũtũmenyerera, nĩ tondũ kwĩna andũ mathiĩte na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ. Ta rĩu ũmũthĩ kũrĩ na mohoro maima thĩinĩ wa TV-inĩ ĩno itũ atĩ kwĩ ngari ĩmwe ĩkire accident barabara-inĩ, na andũ acio megũthiaga o thabarĩ na hatirĩ ũndũ, megũthiaga o maũndũ-inĩ mao no wega magĩtũngana na mũtino. Onawe rĩ, ndũgĩkoretwo umagarĩte, ũkaimagara ũkaimagara na ngari o ta ĩyo yumagarire na andũ acio, ũkaingĩra ngari-inĩ cia matatũ na ũkaimĩra na ũkaimagara wiki yaku, na Ngai witũ agakũmenyerera na agakũcokia gwaku mũciĩ na thayũ, akaimagaria ciana ciaku cigathiĩ thukuru o rũcinĩ o rũcinĩ, imwe igathiĩ magũrũ, ingĩ igathiĩ na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ, ingĩ igakuo nĩ nduthi, ingĩ igakuo nĩ maithikiri na igacoka o mĩciĩ. Ngai ũyũ towe ũtũmenyereire, ona we ndũgĩkoretwo ũgĩthiĩ nginya na nduthi, ũgathiĩ nginya na mũithikiri, ũgathiĩ na ngari yakĩtwo na moko ma andũ, na Ngai ũyũ agakũmenyerera. Nĩwe tuoka kũnengereria ũgoci ũyũ tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, mathaa 3 makoragwo ma kũgoca Ngai, ma kũmwĩra amũkĩra ngumo na gĩtĩo tondũ wa mawĩko mau mothe wĩkĩte, tondũ wa wiki ng'ima mwathani ũtũmenyereire, nĩ tondũ wa matukũ mau mothe mathirĩte wiki ng'ima kuma twĩrĩganĩte haha. Ma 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 nĩ andũ aingĩ mũno me thibitarĩ, ona kũrĩ na mũndũ thaa ici ĩ nĩ arĩkia gwĩkĩrwo maĩ, ona kwĩna ũngĩ ũrekĩrwo mĩhũmũ, ona kũrĩ ona ũngĩ ciĩga cia mwĩrĩ itiraruta wĩra. Rĩu we ciĩga ciaku ciothe nĩ iraruta wĩra. Ngai ũcio ũtũmĩte kũhane ũguo, Ngai ũcio ũtũmĩte mũrwaru ũcio akome gĩtanda-inĩ, Ngai ũcio ũtũmĩte mũndũ ũcio akorwo mĩhũmũ yake nĩ gwĩkĩrwo ĩrekĩrwo, Ngai ũcio ũkũhete mĩhũmũ ĩyo tũhũ, nĩwe twoka kwambararia ũtukũ wa ũmũthĩ. Nawe nĩ ngũhoya harĩa ũrĩ wĩre arata aku makuhĩrĩrie, nĩgetha Ngai ũyũ tũkĩmũnengereria ũgoci ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũtwarithia wa tabarĩra ĩno niĩ njĩtagwo Martin wa Janet, na ndikĩrĩ wika, njũkaga na timu yothe yothe haha ũguo, na nĩ ĩharĩrĩirie na ngakorwo na backup, ngakorwo na arĩ a ithe witũ haha nĩ ũndũ wa kũgoca na gũbĩrĩria na gũbiririnda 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 mabiriri. Rĩu ndũkĩharĩrĩrie ngoro yaku nĩ tondũ othe twĩ nao haha mũthenya wa ũmũthĩ, na ngakĩmenya ona Tito wa Bethi e hamwe na ithuĩ. Pastor Tito wa Bethi. Yes, Martin. Karibu sana. Thengiũ mũno. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Karibu sana. Wiki yaku ĩhana atĩa? Wiki yakwa nĩ thaka mũno. Na nĩ ndũnganĩte na maũndũ merĩ matatũ. Ngamenya atĩ rwĩmbo rũrũ rũrainirwo rĩ, mũndũ arekĩrwo magego rĩrĩa ahurũka na ndararĩ namo mbere, na nĩ arethaga harambĩ akaga mũndũ ũngĩmwĩkĩrithia magego. Ĩĩ. Rĩu ndarora kĩbungo gĩkĩ kĩrerwo atĩ ũkiri-inĩ wa mbĩrĩra, wa mbĩrĩra gũtigocagwo. Ndakwĩra. Mũthuri ũmwe aroria atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ aragĩkĩrwo magego rĩrĩa ekĩrwo mbĩrĩra akarĩa mũthũa? Ma. Rĩu niĩ hakwa ngũgoca Ngai rĩu wĩna ũgima ndĩna mwega ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha ndĩmwambararie. Twakinya matu-inĩ rĩ, thũmbĩ yakwa nĩ ĩkagema. Nĩguo. Na haha tũkinyangĩte Martin ngwĩre, nĩ mahiga tũkinyĩte. Nĩ ũru ũgatuĩrwo cira nĩ mahiga, tondũ nĩ waregire kũmaina kũina. Nĩguo. Nĩgetha makarũgama mbere yaku magoce Ngai. Twĩ ho ũtukũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũmwambararie, na njoke njĩre andũ a Keno rũciũ tũcemanie harĩa AIPCA ĩrĩa ya Keno, tũcemanie ũhiki-inĩ we hau ndĩ ũterebe o kahora kinya ũrĩkĩrĩre. Asante. Asante sana. Karibu sana Lois Mwangi. Yes. Onawe wiki yaku ikoretwo ĩhana atĩa? Ikoretwo ĩ njega mũno. Ngacokeria Ngai ngatho. Arabu gĩbungo kĩu Pastor Tito wa Bethi akĩarĩrĩria, nĩ ndĩkĩendete mũno thĩinĩ wa rwĩmbo rũu rwerũ. Ona tũkaiga twokĩra na ũgima mwega wa mwĩrĩ tũmenyaga atĩ ti kwagĩrĩra, nĩ ũtugi na tha Ngai witũ atũkinyĩire. Ona endo agĩtũinĩirie ũguo. Noguo ndamainĩire ngĩmera twokĩra na twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ũtugi na tha. Nĩguo. Tondũ kũu ũkiri-inĩ tũtingĩgocera Ngai. Na nĩkĩo tũkire gũkũ tene, nĩgetha twambararie Ngai witũ na tũmũgoce mũno. Mami witũ nĩ mathire kũrĩa mwena wa Meru. Ah, Meru. Yes, na kanitha wothe. Nĩgetha makahingũre branch ya kanitha gwitũ. Tũkamendithĩria all the best mũthenya wa rũciũ. Na twamageithia mũno tondũ manjĩra me tuned mũno. Kũrĩa Meru. Kũrĩa Meru. Alafu kũrĩa mwena wa Embu nĩ tũkoragwo na mafans aingĩ aitũ mũno. Matongoretio nĩ cũcũ witũ ũgwĩtwo cũcũ Nyakĩo, ona gwata cũcũ wa banana ũgwĩtwo cũcũ Wa kũu. Yes. Arabu yes, cũcũ wa kũu wenye wa kũu banana. Banana. Cũcũ wa Nairobi. Ona mũrĩithi Matias akoragwo kũrĩa mwena wa Embu, Aha. ũguo ageithĩkĩte mũno. Wow. Mwĩkĩre twaraba tũke tũgoce Ngai. Wow. Amen. Yes. Na nĩ wagĩtũrehera oro rĩngĩ. Ndamũrehera oro rĩngĩ wa ngeci. Eh. Aimire o Naikuru. Nĩ Aumire o Naikuru kana Naikuru. nĩkũ? Aumire Naikuru. Ĩĩ. Oka gũtũgoce Ngai. Ndũkĩreke ageithanie. Nĩ njũĩ nĩ agĩtũmirwo ngeithi. Na nĩ arabĩrĩrĩka rwĩmbo-inĩ na wamwĩkĩra ũgoci biũ. Ĩĩ. Karibu sana. Thank you so much. Nĩ woka rĩngĩ. Ĩ, ndoka oro rĩngĩ. Ehe. Haha ndingĩnoga nĩ gũka. Ũngĩona mũciĩ ũracerwo rĩ, ti mũciĩ mũũru. Ĩni. Ĩĩ nĩ wengĩ nĩ warĩire wega ũkĩnyua wega. Ĩĩ. Rĩu nĩkĩo wagĩcoka rĩngĩ. Exactly. Aha. Niĩ njĩtagwo Wangeci, njĩtagwo Wangarĩ wa Kariũki. Na ndĩ mwega, wiki yakwa ĩrarĩ njega mũno makĩria. No mũthenya wa ira nĩ tũrahuru, ti kũhurũkia, nĩ Mũrarus. tũrateire. Oh, kũrus. Nĩ tũrarusire our grandfather. Aha. May he rest in peace. Family itũ yothe handũ mwarũma. Ngai amũhe thayũ wa ngoro na wa mwĩrĩ. Aretagwo atĩa ũcio ũrahurũkire? Aretagwo Joseph Kim, Joseph Mbogua. Joseph Mbogua. Yes. Ah, rũkĩndithirie family yanyu pole sana haha ũguo mĩtambo-inĩ. Family itũ, mũgĩe na thayũ nĩ ũndũ wa Mwathani. Yes. Na gũkahurũkia ũhoro. Ehe. Baba na mami nĩ ndĩmwendete mũno, mũgĩe na thayũ. Na andũ othe a kũrĩa gwitũ Pipeline, New Canaan City. Wow. Nĩ ndamũgeithia mũno, nĩ njũĩ maranjĩrire, he, nĩ tũronire nĩ ũrokire Kameme. Nĩ ũrama-present Ĩ, nĩ kũrĩa Naikuru ndĩrama-represent. marerorera kwĩrorera. Andũ a Naikuru mũgeithĩke mũno, cũcũ witũ, Aha. anti mwerũ, andũ othe aitũ mũgeithĩke mũno. Ndakena nĩ gũka gũkũ. Yes. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Thank you. Nginya anti mwerũ Ĩ. na mũirũ othe magomanĩte makĩgeithĩke. Ndũkĩreke mwarĩ wa ithe witũ nake agĩtũgeithia agĩtwĩre wiki yake hana atĩa. Karibu sana. Mwathani agocwo. Amina. Marĩtwa njĩtagwo Shiki Kimwas, nĩ honokete Ngai wa mwaka ndathima wiki yakwa njega. Aha. Rwĩmbo rwa Martin Janet rũkauga atĩrĩrĩ, Ĩ. tũgoce ta ũrĩa Miriam agoceire iria-inĩ. Nĩ ma, nĩ atũtemeire njĩra. Nĩ atũtemeire njĩra. Na nĩwe Miriam nĩwe? Nĩ niĩ njĩtagwo Miriam by the way, Shini. Tũrĩa atemere njĩra ta Miriam. Nĩwe wamĩtemire kũrĩa iria-inĩ. Nĩguo. Ena nderema. Ĩ, Ehe. mũrute twa high heels, mwĩkĩre twa raba, tũgoce Ngai, Ehe. tũmũkumie, tũmwambĩrĩrie, Ĩ. tũmwĩre nĩwe the highest God that we have ever known. Wow. And be blessed, be tuned. Kishwa Muthoni ndakũgeithia na John Jays. Ehe. Be blessed. Asante. Wow, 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 rũkĩre heno. Apostle Job. Yes. Ngai witũ ndagĩkũmenyereire onawe wiki ng'ima. Ngai nĩ amenyereire wega. Ehe. Na ndĩna thayũ. Ehe. Na Kĩrĩnyaga na thũmbĩ na rũhuho. Yes. Tondũ Ngai nĩ mwega. Amen. Baba anjĩra ndĩmũgeithie mũno. Twageithĩka. Hamwe na mami witũ. Anjĩra mĩtambo-inĩ ndangiuma. Aha. Rĩu ũmũthĩ nĩ nyumĩre o ũguo ndathiĩ o kũrĩa gwĩtagwo South Ngariama Mwea. Na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gathigiriri. Na njamba mũrata waku mũno etagwo Maranatha. Maranatha. Ĩĩ, kũrĩa Gathigiriri. Ehe. Njĩra ngũgeithie mũno. Ngageithĩka. Na former mheshimiwa Ĩĩ. wa MCA wa kũu. Ehe. Na mũndũ gwĩtwo Mathai. Ehe. Rĩu na atumia othe a kũrĩa South Ngariama rĩ. Ĩĩ. Njĩra na nginya ũguo ndĩmũgeithie matongoretie nyina Karish. Yes. Ndĩmageithie mũno. Amen. Rĩu ikarai haha kĩgoco-inĩ tũgoce Ngai. Amina. Amen. Thank you very much on behalf ya timu ĩno yothe ĩtongoretio nĩ Sami wa Ndarama, mũndũ ũgwĩtwo Sam Key nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra rĩthimũ. Aya, nake Niko agakorwo hamwe na ithuĩ. Yes, nake baba yao ya bass egwĩtwo Mbũrũ wa bass agakorwo hamwe na ithuĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo the teacher Mwangi nĩ tondũ wa gwĩkĩra maua keyboard-inĩ. Nawe mwĩroreri ũgakorwo hamwe na ithuĩ nginya tũtwarane hamwe nginya ciĩhande harĩa thaa mũgwanja. Na ũmũthĩ tũgũkorwo na mũgeni witũ mũini wĩtagwo Wawerũ wa Kĩmotho kana Kĩmotho wa Wawerũ. Aha. Mũkũrinũ witũ ũgwĩtwo wa Kĩmotho. Yes. Harĩ ithaa rĩngĩ nĩ egũka haha atũnengererie nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ, na ithaa rĩrĩ rĩa mbere tũgũkorwo na mũthikabu etagwo Bishop Michael Wanderi wa kuma kũrĩa CFF. Harĩrĩria ngoro cianyu tondũ ndĩramuona nĩ arĩkĩtie gũkinya. Tũkũina nyĩmbo kana ithatũ kana igĩrĩ nĩgetha Bishop Michael Wanderi oke haha tũnengererie kiugo kĩa Ngai. Na harĩa mũico-inĩ kana harĩa ũguo ihunjio kĩrĩa gĩa kerĩ, nake mũrĩithe witũ kaĩ my brother wĩtagwo Pastor Chege Wawiri Atakuwa ndani ya nyumba nigetha tũnengererie kiugo nginya ciĩhande harĩa thaa 7. Ũguo ngũharĩrĩria maũndũ manene mũno thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, no kũnyandĩkĩra message kũrĩa guothe ũrĩ, tondũ niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Kaunti yothe ũrĩ ũkorwo ũgĩkĩmenyithia. Reke twĩre Mwathani wega nĩ tondũ wa wiki ng'ima gũtũmenyera. Ngai witũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũgitĩra wiki ĩno yothe. Mwathani, nĩ tũthiĩte na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ na ũgatũmenyerera. Amwe aitũ nĩ tũthiĩte na moko, na magũrũ maitũ, baba mwega, na ũgatũgitĩra kũrĩ mĩtino o yothe. Rĩu nĩ twoka gũkwambararia hana gũgũtĩĩa nĩ tondũ ũgoci wothe nĩ waku, nĩ tondũ rwaigĩire indo ciothe nĩ watũnengerire, no ũgoci nĩguo wamũkagĩra Ngai mwene hinya wothe. Rĩu twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũgũthathaiya, gũgũkumia na gũkwambararia. Ngai, ikũrũka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩkĩ twamba mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwa Kameme TV rĩ nginya ciĩhande harĩa thaa 7. Twahoya gũtwarana na ithuĩ na gũtũmenya na gũtũgitĩra. Nake mwĩroreri wothe ũratwĩrorera, twahoya wega waku ũkorwo mũikarĩtie. Mũndũ wothe ũhingũrĩire TV yake agĩtwĩrorera, ũromũrathima, ũrambararia mũciĩ wake, ciana ciake ũrociririkana, ririkana mũthuri wake na mũtumia wake. Nake mũndũ umagaraga wĩra, ũromũririkana wĩra wake. Nake ũrĩa ũtarĩ wĩra, Ngai mwene hinya wothe, kũgerera rwĩmbo rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũromũhe wĩra. Ũrĩa ũtarĩ na hinya, kũgerera rwĩmbo rũrũ, Ngai wa mũnene maitũ, ũromũhe hinya. Ũrĩa mũrwaru, kũgerera rwĩmbo rũrũ ũromũhonia. Twahoya wega waku tũtongorie na ũtũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo nĩ twahoya na twetĩkia. Amen, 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 amen. Rĩu ĩra ũcio mũriganĩtie, ũkĩra twambararie rĩtwa rĩa Jehova, tũmũnengererie irio ciake, tũmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai, tũtiĩtiga kuga baba nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa atwĩkĩire, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa atũhete. Baba mwega, tũtiĩtiga kuga we wĩ Ebenezer, tũtiĩtiga gũkwambararia, tũtiga kuga Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci. Ngai, tũtiĩtiga kuga baba nĩ wega. Twendeni. Gĩtiga kuga baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku, ngiuga nĩ wega tũrĩ ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩwaire marũa mamwe makunyonereria njĩra igũrũ. Nĩndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩwandwire ithama rĩa goro. Nĩndokoragia thiage na ũũgĩ ngĩtwĩra bũrũri. Nĩndokoragia thiage na ũũgĩ ngĩtwĩra bũrũri. Ũtonga wakwa nĩwakĩrire, nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru. Ĩno ũkĩnjĩra ndona mathĩna, kũrĩa guothe ngĩgwĩtaga mama. Tondũ nĩguo onire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie. Tondũ nĩguo onire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie. Niĩ ndoima bũrũri wa thĩno, ndorete igũrũ ngona yakwa. Tondũ kũu ndirĩirwo magai yakwa. Niĩ ndiĩtiga kuga baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ wĩra ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku, ngiuga nĩ wega ndũre oro ũguo. Tondũ nĩguo onire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie. Tondũ nĩguo onire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie. wakwa. Asante sana. Asante sana. Yeah, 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 yeah. Nĩ gwaka wega. Yeah. Asante. Asante. Hey. Wow, Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega inyuĩ mwĩ kũrĩa nenda-inĩ na arĩa maratũrora me mĩciĩ andũ mamirioni na mamirioni Ngai aromwĩka maũndũ mega na ma kĩrathimo. Ona Dr. Bishop JJ Gitahi namuona kwa mitambo sana, muthuri twendete muno mũranjĩra Martin wa Janet ndĩndĩ haha hurũkĩte na gakĩnjĩra ndikamũgũthũkĩre ndirikanage nĩ wa CS. Ũria JJ. Yes. Dr. Bishop yanjĩra we ndũkangũthũkĩre ũmenye ndĩ wa CS, niĩ ndingĩkũgũthũkĩra baba itũ, hurũka hau, hurũka hau ũhurũkĩte. Ĩ ũgĩtwĩrora nĩ tũkwendete mũno mũno mũno, asante sana nĩ ũndũ wa gũtũrũgamĩrĩra kũu guothe ũragĩtũthikĩrĩria, na inyuothe mwĩ mĩtambo Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Nyina wa Njehia Ngai agwĩke maũndũ mega. Pastor Ben kuma kũrĩa Karatina, asante sana. Haruni wa Nyahuru na kuona sana. Andrew Gathaia kuma kũrĩa Kwale County, mũndũ gwĩtwo Ngura wa Thĩka, inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ ona kũrĩa Kawaru ona kũrĩa Facebook kwĩna andũ aingĩ mũno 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 me kũu nenda-inĩ matwĩroreire. Mũndũ gwĩtwo Bethi wa Mbui, Ngai arogwĩke maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo Riz D Pilot Dongo gakija tuko ndani sana, ona Hane Kalori gakija tuko tune sana, ona Jude Joe gakija tuko tune sana, ona mũndũ ũgwĩtwo Aruse Duta na kuona sana sana kwa mitambo. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ. Ngai witũ amwambararie na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Nĩ tondũ ndona mũthikabu Bishop Wanderi kuma kũrĩa Kiambu nĩ akinya, na no wega kũmũnengereria ihinda rĩrĩ nĩgetha tũigue mũgate wa muoyo nginya cihande harĩa thaa 5, na nĩ njũĩ nĩ ũharĩrĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai no tũgũthiĩ nake ũguo na kiugo kĩega kĩega kĩega. Ũyũ nĩ mũthuri ũtũheaga ciugo na agatiga atũhoera. Ũguo ikara hau harĩrĩrie ngoro yaku nĩgetha twamũkĩre mũgate wa muoyo kuma kwĩ ndungata itũ twendete mũno Bishop Wanderi. Na ngũririkanie ũmũthĩ ndoka na iheo nyingĩ mama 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 mama, nĩ tondũ mũndũ ũgwĩkĩra rwĩmbo rugaga atĩ nja-inĩ ciaku ngũka na ũgoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho, ona ũrĩ wega ũmenye nĩ ngenete, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Andũ Mĩrongo ĩrĩ, o mũndũ ciringi ngiri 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 ngiri, o mũndũ gwĩkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩta rũskiza yake, nĩgetha arata ake mamũhũrĩra makaigua rũkĩina. Akorwo ndwĩkĩrĩte rwĩmbo rũrũ, hihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Hihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Rwĩmbo rwĩtagwo Kwaria Ma Nĩtũranĩte Wega. Arata aku makũhũrĩra makaigua rũkĩina. Ona niĩ ũkĩnjikie mbere nawe wa mũnyaka andũ 20 ithaa rĩrĩ, o mũndũ ngiri ngiri, ithaa rĩu rĩngĩ andũ 20, ithaa rĩu rĩngĩ andũ 20. Geria mũnyaka na gwĩkĩra skiza ĩno, na ũgũtũma message ĩyo kwĩ namba ya 0723 32846. Hena message ĩgũka thimũ yaku, ũtũme kwĩ namba ya 0723 32846. Mwerekera wakwa monererie tũcokererie na mũthikabu Michael Wanderi kuma kũrĩa Kiambu. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet Nĩ Tũtwaranĩte Wega rwĩta skiza ya thimũ yaku, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash, wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet Nĩ Tũtwaranĩte Wega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Nya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Asanteni sana nyume mitambo-inĩ, Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ĩĩ, ona mũndũ ũrĩa ũhumbire wega ũũ etagwo Bitu wa Maitha, na muona kwa mitambo sana. Ĩĩ, na angĩkorwo no wende kũhumbwo wega ũguo, nĩ designer mũhiũ mũno mũno mũno, na etaga Mũkara. Ĩĩ, ũngĩthiĩ harĩa Mũikara, Mũikara nĩ designer. Mũikara, Mũikara. Mũikara. Yes. Ĩĩ, ona ndĩramuona kũrĩa nenda-inĩ andĩkĩte wega mũno Mũikara, agakũ design wega ũguo. Ĩno nĩ gũtumĩrwo, ĩno ti gũthiĩ kũgũra. Nĩgu. Ĩno atumĩte wega ĩgakorwo ĩ smart, na wendaga thuti kega. Ona hĩndĩ ĩrĩa warĩ na madoadoa rĩ. Nowe. Nowe mũtumi. Ĩĩ. Ĩĩ, ona ũguo mũrona. Ona he ĩngĩ ĩroka. Ya jeci ĩno. Ya jeci. Ĩĩ, nĩ ya kĩjeci. Ĩni. Nĩ designer. Mwega ũguo wĩ biũ. Hau ũguo ũngĩenda kũdesignwo, aranĩria na Mũikara, etagwo Biti wa Maitha. Asante sana. Na Bishop Jane King'ori, na kuona kwa mitambo wanjĩra ngeithie Bishop Michael Wanderi sana, na njokerie arĩa othe mwarĩ nao kũrĩa crusade kũrĩa Kayole makĩyumĩria na njĩra nene mũno. Thank you, Bishop Jane King'ori, tunakupenda sana. Na ikaria kũrĩa Kayole, no tũgũka rĩngĩ crusade. Andũ a kũrĩa Don Home, Ngai aromũrathima nĩ kũnyitĩrĩra mũtumia ũcio, nĩ tondũ nĩ mũmwendete. Ndĩrenda tũingĩrie mũthikabu, tũgũthiĩ nake nginya harĩa Ngai ekũmũteithia, tũkĩrĩkĩrĩrio nake ũguo, nake wa Kĩmotho aingĩre, wa Kĩmotho akĩrĩkĩrĩria Pastor Chege Wawiri ndani ya nyumba. Namuona ako gangare Bishop Michael Wanderi. Karibu sana, baba. Asante. Nĩ tũkwendete mũno, na andũ magagweterera mũno, Nĩguo. Na magakwenda, na kũrĩa nenda-inĩ nakuo magagweterera na magagũtĩĩa. Asante. Na nĩ kuga ona kũrĩa Kiambu na kũrĩa guothe ũthiaga matũra na matũra ũkĩhunjagia ũhoro ũrĩa wa ma, ũthiaga kũrĩa Mũrang'a, ũgathiĩ kũrĩa Nyandarũa, ũgathiĩ Kĩrĩnyaga, Nyĩrĩ. Nyĩrĩ ũgathiĩ, na nĩ njũĩ ona kũrĩa gwĩtagwo Laikipia no ũgũthiĩ, ona Nyahururu no ũgũthiĩ. Andũ nĩ makwendete mũno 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 mũno. Hĩndĩ ĩrĩa woka haha nĩ nyonaga message nyingĩ mũno, na tũcokagia ngatho. Nĩguo. Karibu sana. Asante. Yes. Thank you mũno wa Amen. Janet na timu yaku. Yes. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa timu yaku. Thank you. Na kĩgoco kĩrĩa mũtũheaga every Friday. Amen. Nĩ tũkũigua tũkenete mũno. Na ithuĩ tũkanyiha. Na tũkwĩgocera Ngai tondũ ũndũ ũyũ nĩ wa Ngai. Yes. Ĩĩ, gũtũma ciugo cia kĩgoco cithiĩ rĩera-inĩ. Sure. Nĩ ũndũ wa gũthondeka nginya bũrũri witũ. Nĩguo. Na to bũrũri witũ, nginya andũ a na nja arĩa matwĩroragĩra. Sure. Ngai aromũrathima mũno. Amen. Niĩ no nyende kwaria kwa ndagĩka nini, na nyende kwaria kĩrĩa gĩtũmaga andũ marathimwo kana mage kũrathimwo. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arathimwo kana age kũrathimwo. Kana age kũrathimwo. Ĩĩ, na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga wa Janet andũ mage kũrathimwo, wa mbere nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ. Mũndũ ũrĩa aragia, ciugo iria mũndũ aragia, Okay. icio nĩcio itũmaga mũndũ arathimwo Kana age kũrathimwo. Na ũngĩrora mũno kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte angĩkorwo kũrĩ andũ makwenda gũcenjia rũthiomi rwao nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩhote gũthiĩ na mbere. Rũthiomi nĩ kuga ciugo iria mũndũ ahũthagĩra. We mwene. Na wanakora ta rĩmwe kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga angĩkorwo harĩ ũmwe mũrwaru gatagatĩ-inĩ wanyu kana gatagatĩ-inĩ witũ, nĩ auge nĩ mũhonu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio mũrwaru ona angĩkorwo ahatĩrĩrĩkĩte atĩa na ahinyĩrĩrĩkĩire atĩa, acenjie rũthiomi rwake, auge niĩ nĩ honete. Nĩahona. Ũndũ ũcio no kũingĩra ũingĩraga thĩinĩ wake. Oh, yes. Andũ angĩ mende makwenda kũbatara kweheria rũthiomi na kũgarũra na njĩra nene mũno nĩ mũndũ wothe ugaga nĩ mũthĩni. To kiugo kĩa Ngai kiugĩte reke mũndũ wothe ugaga nĩ mũthĩni agarũre rũthiomi rwake, Aige. anjie kuga nĩ mũtongu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Noguo nĩ ngwenda gũkwarĩria we ũkĩrĩte na kwĩrorera kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ rũrĩmĩ rwaku ũngĩcenjia, maũndũ maku nĩ magacĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ andũ arĩa mũceraga nao, andũ arĩa ũceraga nao, andũ arĩa makũrigicĩirie, nĩ maragia kiugo kĩrĩkũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, nũ warathimire mũtũrĩre waku. Macio nĩmo maũndũ marĩa andũ makwendwo matuĩke a kũrora, tondũ onokorwo nĩ tũrathiĩ matu-inĩ, kũrĩ maũndũ marĩa marĩ ma gũkũ thĩ, marĩa metagwo na gĩthũngũ day to day life, mũtũrĩre wa o mũthenya. O mũthenya. Na nĩkĩo ona ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 kwanjĩrĩria kamũhari ga 10, hau nĩho tuonaga ihoya rĩa Mwathani. Nĩ riugĩte atĩrĩrĩ, ũtũhe mũgate wa o mũthenya. Ũguo kũrĩ maũndũ marĩa marĩ ma o mũthenya, na maũndũ macio marĩ ma o mũthenya maroragwo mũno na ciugo iria mũndũ aragia na itindo andũ arĩa mũtindanagia nao. Acio nĩo mangĩhota gũcenjia mũtũrĩre waku. Na mũndũ wa gatatũ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mũtũrĩre waku nĩ mũtungati waku, mũtungatĩri waku. Mũtungatĩri waku aragia atĩa igũrũ rĩaku? Anaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Noguo nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ, Martin, ũnjĩtĩkĩrie tu thome kiugo. Kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika. Mika. Mika 3 na kwanjĩrĩria kamũhari ga 3. Tũthome. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, kana twanjĩrĩrie kamũhari ga 2. Na inyuĩ mũthũire maũndũ marĩa mega, mũkĩenda marĩa moru. Mũthĩnjaga andũ akwa marĩa marĩ muoyo, mũkamaruta rũa, na mũgathora nyama ciao kuma mahĩndĩ-inĩ mao. Ũguo kũrĩ andũ thĩinĩ wa thĩ ĩno, mũndũ ũgwĩtwo Martin, na arĩa othe matũthikĩrĩirie, atĩ matienda maũndũ marĩa marĩ ma wega. Maũndũ marĩa ma wega nĩ maũndũ marĩa matũmaga andũ arĩa angĩ magacĩre. Na ingĩenda kuga andũ nĩ kuga nginya mũndũ ũrĩa ũtarĩ thaa ici ũraingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, no ũrĩ muoyo, ndũrĩ ũrakua. We kwĩ maũndũ Jehova Ngai akũigĩire. No angĩkorwo kũrĩ andũ matakwendagĩra maũndũ mega, andũ arĩa mendaga o maũndũ marĩa moru, kiugo kĩa Ngai kĩrauga andũ acio rĩ nĩ mathĩnjaga andũ, makamaruta rũa rwao, ona magathora nyama ciao. No gĩtũmi kĩa ũũ rĩ nĩ kĩ? Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, gũtirĩ hihi mũndũ ũngĩtĩkĩrio ona nĩ watho wa bũrũri athĩnje mũndũ ũrĩa ũngĩ, athore nyama ciake. No nĩ twĩkaga ũguo na nĩmĩ citũ. Ũgakora rũrĩmĩ rwa mũndũ nĩ rwahũthĩrwo na njĩra ĩhana ya banga. Ona noguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte, njĩra ĩhana ya banga. Ũgakĩkoraga mũndũ nĩ aruta ũrĩa ũngĩ rũa na ciugo iria araria igũrũ rĩake. Ũgakiuga igua mũndũ nĩ aria ndeto itagĩrĩire igũrũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũndũ ũcio nĩ amũcambia, nĩ amũruta rũa, nĩ amũthora nyama ciake. Mũndũ ũcio agatigwo no mahĩndĩ nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe, ndenda maũndũ marĩa mega mekĩke igũrũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Noguo nĩ ngwenda ũmũrore mũno, nĩ amathiũrũrũkĩirie mũtũrĩre waku. Maragia atĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre waku? Ĩno ũkorwo ndĩrakwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na we andũ magũthorete nyama na njĩra ya kwaria tu, magagũthora, magakweheria rũa, magagũthora nyama ciaku, magagũthora mahĩndĩ. Na ona ũngĩthoma haha thĩ Martin, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, magacoka magatinangia nyama cia mũndũ, magacigĩrĩra rũgĩo-inĩ nĩgetha mamũkarange. No korwo ndĩraria na mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, na we wĩ mũkarange, ũtinangĩtio kamwe gwa kamwe, famĩlĩ yaku yatinangirio kamwe gwa kamwe, ĩigĩrĩirwo rũgĩo-inĩ nĩgetha ĩkarangwo, ĩgacoka ĩkauga ona angĩ magatinangio nĩgetha matherũkio na nyũngũ. No we no ũhũthĩre rũrĩmĩ rwaku mũthenya wa ũmũthĩ, ona ni no ũhũthĩre rũrĩmĩ rwakwa mũthenya wa ũmũthĩ kũregana na athori a nyama. Yes. Athori a nyama na aruti a rũa arĩa mokĩte mũtũrĩre-inĩ waku, Tũregane no ũregane nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesus name. No uge acio makũrengangaga, marengangaga famĩlĩ yaku, marengangaga mũtũrĩre waku, marengangaga kĩoneki gĩaku rĩ, gũtirĩ mũthenya ona ũmwe magakũigĩrĩra rũgĩo-inĩ atĩ nĩgetha magũkarange. Akarangi andũ arĩa angĩ rĩ, Ngai. tũkwenda kũmwĩra ũtukũ wa ũmũthĩ, Yes. ũhoro wanyu nĩ wakinya mũico, nĩ tondũ nĩ twagĩa na ũmenyo, tũtirĩ akĩgu rĩngĩ, Yes. tũtirĩ irimũ rĩngĩ, nĩ tũmenyete kũrĩ andũ matinangagia arĩa angĩ Ngai. nĩgetha mamaigĩrĩre rũgĩo-inĩ mahote kũmakaranga. Na mũtumia ũyũ, angĩkorwo famĩlĩ yaku nĩ ngarange rĩ, ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arahũka. Arahũka. Arahũka ũregane na ũhoro ũcio. Rũrĩmĩ rwaku no rũhote kũregana Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Wajanet, kwĩ mũndũ waugire atĩrĩrĩ rĩmwe na ciugo na ngĩigua nĩ ndakarangwo mũno, tondũ hingo ĩyo ndiahikanĩtie na nĩ ndahinyĩrĩrĩkĩire mũno mwĩrĩ kũhinyĩrĩrĩkĩra, na akĩaria na ciugo mũno akiuga ĩ mũndũ ũyũ kweri mwanake ũyũ rĩ watũra haha ũguo tũrona ahinyĩrĩrĩkĩire rĩ, mwanake ũyũ nĩ akahikania noe shape ya mũthuri. Rĩu ngĩigua nĩ ndakarangwo mũno nĩ ciugo icio, tondũ arĩa marĩ hau rĩ nĩ mathekire mũno makĩigua kana nĩ ngoya shape ya mũthuri. Igwema. No mũthenya wa ũmũthĩ tũngiuga atĩa? Hallelujah. Tũngiuga atĩrĩrĩ, athoria nyama, Athori a nyama. athoria nyama twamũkinyia mũico Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa rĩa Jesu Jesu. Kristo. Amen. No ko ndĩaria na mũndũ, nyama ciaku nĩ ministry yaku, Ngai. nĩ huduma ĩrĩa ũhunjagia, no ko ĩthoretwo, ĩgathorwo, ĩgathorwo, ĩgathorwo nyama, ĩgathorwo nyama, Amen. rĩu ĩerekeire kũigĩrĩrwo rũgĩo-inĩ nĩgetha ĩkarangwo. Sure. Nĩ twaregana na ũhoro ũcio Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jesu. Kristo, Amen. atĩ ministry yaku na huduma yaku na mwĩto waku Yes. gũtirĩ hingo kũigĩrĩrwo rũgĩo-inĩ Ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Hamwe na rũgĩo rũu rĩ, na mĩaki ĩyo nĩ twamĩharagania, Jesus. ĩrothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai gĩkakiuga atĩa? Mahana ta andũ arĩa magũikio nyũngũ-inĩ matuĩke a gũtherũkio. Kwĩ mũndũ ũngĩrũgama mũthenya wa ũmũthĩ uge nĩ ndarega gũtherũkio? Yes. Nĩ ndarega gũtherũkio. No ũkorwo ũrarorete hau ũkona ciana ciaku itherũkĩtio gũtherũkio, ĩ nĩ tondũ andũ nĩ maririe ũru, makĩaria ũhoro ũru wa ciana ciaku, makĩaria ũhoro wa mawĩra maku, makĩaria ũru wa maũndũ marĩa mothe wĩkaga. No mũthenya wa ũmũthĩ ũraigua we wĩ mũtherũkie. Amen. Ũtukũ wa ũmũthĩ Yes. nĩ ngwenda ũhũthĩre rũrĩmĩ rwaku, Hũthĩra. tondũ ngwĩrire mũthenya wa ũtukũ wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ũgacĩre nĩ rũrĩmĩ rwaku. Number 2, andũ maragia atĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre waku? Nĩ waya ndathoma na nĩ ngũgũthomera kamũhari ga 3. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Ũthikĩrĩrie mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, marĩaga nyama cia mĩĩrĩ ya andũ akwa, Ngai. makarĩa nyama cia mĩĩrĩ ya andũ akwa. Sure. Kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga atĩrĩrĩ, mũmathĩnjaga mũkamaruta rũa, mũgacoka mũkoinanga mahĩndĩ na mũkamatinangia na nyama cia ta nyama cia kũrugwo na thaburia. Twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We ũthikĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkũrugwo na thaburia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ngwenda ũtwĩtĩkie thĩinĩ wa kĩgoco gĩkĩ, Yes. ĩyo thaburia ĩrahagĩrĩtwo Yeah. nĩ twamĩteng'ũra Jesus. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh, yes. To ciana ciaku nĩ ikũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, anake aku nĩ mekũrũgama, Yes. ĩ biacara yaku nĩ ĩkũrũgama, Amen. ndĩkũrugwo. Ngwenda ũrore maũndũ maya matatũ, mũhari wa 8, Yes. nĩgetha tũrĩkie. Kiugo kĩa Ngai gĩgakauga maũndũ maya matatũ, gakiuga atĩrĩrĩ, no niĩ rĩ njihũrĩtwo nĩ hinya. Ngwenda ũkĩre ũihũrwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ twehutia ngĩo ciothe, marũgĩo marĩa mothe maraigĩrĩirwo magũkaranga andũ, magũkaranga wĩra waku na ciana ciaku, magũkaranga mũthuri waku na mũtumia waku, nĩ twameheria. Rĩu kiugo kĩa Ngai kĩrauga niĩ rĩ ngwenda we wĩyarĩrie, tondũ nĩ rũrĩmĩ rwaku njugire no rũhote gũcenjia maũndũ. Niĩ rĩ, niĩ nĩ ngĩihũrĩtwo nĩ hinya. Ndũkareke kĩndũ ona kĩmwe gĩkũnine hinya ĩhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkareke kĩndũ ona kĩmwe kana mũndũ, kĩndũ kana mũndũ gĩtũme ũrwo nĩ hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga no niĩ rĩ njihũrĩtwo nĩ hinya. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ihũrwo nĩ hinya Ihũrwo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Sure. Thĩinĩ wa biacara onokorwo ĩrathiaga thĩ rĩ, onokorwo nĩ ũraiguĩte nĩ ũkũmĩhinga rĩ, Yes. ihũrwo nĩ hinya. Ihũrwo nĩ hinya. Onokorwo nĩ ũraiguĩte nĩ ũgũtiga mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio rĩ, ihũrwo nĩ hinya rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. My goodness. Na mũndũ wothe angĩenda kũihũrwo nĩ hinya, nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe. Rĩrĩa ũraigua ta wĩ mũkarange rĩ, ũkĩra mũtumia ũyũ wĩkĩre nguo ihana cia ũhiki. Toguo ndaigua Janet akiuga atĩ nguo ĩno muona nĩ tondũ nĩ araigua ekuo. Ngwenda wĩhumbe kĩndũ kĩratũma wonekane wĩkuo. Okorwo wĩ mũtumia kana mũirĩtu, ũcoke wĩhakanie biũ, wĩhake ũthiũ, wĩhake Wĩnyorothe biũ, wega. wĩihũrie ũgĩe na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. My goodness. Mũthuri ũyũ tiga gũtinda toro, tiga gũtinda toro atĩ tondũ wĩ mũkarange, ũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arahũka. Ndũgetĩkĩre gũtinda nyũmba. Gũtirĩ mũthuri ũtindaga nyũmba, athuri nĩ akumagara. Umagara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My goodness. Gĩa na hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga no niĩ rĩ, na ngwenda wĩyarĩrie, no niĩ No rĩ niĩ rĩ. ndĩngũihũrwo nĩ hinya, Nĩ ndĩ ngũihũrwo na nĩ hinya, hinya. nĩ ngũkĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. My goodness. Nĩ atungati aigana mũthikĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũraigua we nĩ tororĩtwo nĩ hinya, Ma. no nĩ ngwenda gũkwĩra gĩa na hinya rĩu Gĩa na- thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ wa kerĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkauga mwathani anjihũrĩtie na roho, anjihũrĩtie na roho, mwathani anjihũrĩtie na roho. Ihũrĩrĩrwo nĩ roho rĩu Gĩa thĩinĩ wa naguo. rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Martin wa Janet nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, andũ akwa magũtũra macaĩkaga Aya. o nginya rĩrĩa magatũmĩrwo roho wa Ngai kuma igũrũ. Mwathani. Na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga na kũrĩa kũmagarĩte kũu guothe gũcenjie gũtuĩke forest, gũtuĩke mĩgũnda kũrĩa kũmagarĩte. Roho wa Ngai aiharũrũka igũrũ ritũ, to thiomi twaragia nacio, aca, roho wa Ngai aharũrũka rĩ, Roho ũikũrũke. kũrĩ kũndũ, kũrĩ kũndũ gũkoragwo kũmagarĩte, Yaharũrũka. Ngai agagũcenjia gũkagĩa mĩgũnda, gũgatuĩka mĩgũnda, mĩgũnda ĩngĩgethwo mbembe, Gũtuĩke. ĩngĩgethwo maciaro, Gũtuĩke. mĩgũnda ĩngĩgethwo indo, na ĩgethwo irio. Ndahoya kũrotuĩka guo Nĩgũtuĩke. atĩ no niĩ rĩ, Jehova Ngai nĩ ahete hinya wa kerĩ, nĩ anjihũrĩtie na roho wake. Ihũrĩrĩrwo nĩ roho nĩgetha rĩrĩ maũndũ macio marakuĩte thĩinĩ waku mariũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo reirĩte rĩ, wanjie rĩu kũgĩa na hinya nĩ tondũ wĩ mũihũrie na roho wa Ngai. Hallelujah. Ũndũ wa gatatũ, naguo wa mũico, kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga atĩrĩrĩ, na akahe ũhoti, akahe ũhoti. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Kahe Mũhari ũcio nĩ wa kanana. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ, roho wake na hinya wake no ũhoti wake. Ndahoya ũhoti wa Jehova ũrokũihũrĩrĩra Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda gũkũhe mataro macio manini, tondũ nĩ ngũiguĩte ngwarĩrie kiugo kĩu, tondũ kũrĩ andũ morĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ wa ciana ciao nĩ cianyuire bangi, tondũ kũrĩ andũ morĩtwo nĩ hinya nĩ magire mahikanire no nĩ magire ciana, kũrĩ andũ matigari matigirwo, ũgakoraga atĩ andũ acio nĩ matigirwo nĩ athuri ao kana nĩ atumia ao, ũgakoraga kũrĩ angĩ a biacara matiragacĩra maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ. Ndamũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Amen. kumania mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ maku magarũrũke. Magarũrũke. No nĩ ngwenda we we werumire, waririe ciugo ũkauga ndũngĩgacĩra, we waririe ciugo ũkauga ngũhana o ta ũrĩa andũ aitũ maugire, nĩ ngwenda ũgarũre rũthiomi rwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Oho rĩu ũcoke wethane na mũtungati waku, mũtungati ũrĩa ũgũtungatagĩra, wethane nake, ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kugũkwo ciugo ndaugire mũtũrĩre-inĩ wakwa, na ciugo icio nĩ citũmĩte thĩnĩke mũno, no nĩ ndaheo maũndũ matatũ nĩ ndungata ya Ngai, ndagarũra rũthiomi rwakwa rĩ, nguga rĩu rĩ ngĩgĩe na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Amen. njihũrwo nĩ roho wa Ngai, Ngai acoke ahe ũhoti. Rĩu nĩ ngwenda gũkũhoera na Ngai akũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ngũhoera mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, maũndũ make marogarũrũka. Arĩa marĩirio ciugo cia gũtũma macoke thĩ, nĩ ndahoya Jehova Ngai wa Isiraeli, ciugo icio ciume igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, arĩa marahagĩrĩirwo ngĩo cia kũmakaranga, ndaciharagania, ndacieheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesus name. Arĩa marahagĩrĩirwo nyũngũ cia kũmatherũkia hamwe na roho ũcio wa nyũngũ, nĩ ndaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndahoya kumania rĩu matigũthorwo rĩngĩ, matigũtherũkia andũ aku, na mĩĩrĩ yao nĩ gũgũtũrĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia Jehova, ndahoya andũ aku marogĩa na hinya, na arĩa othe arwaru rĩ, ndatha ũhonio igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha metĩkie we wĩ Ngai ũhonanagia, na Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũheanaga iheo. Ndamahoera mahone mĩrimũ ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndahoya Jehova Ngai wa Isiraeli, mweri-inĩ ũyũ wa kenda rĩ, andũ aku mambarare maririkane na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũciarwo kĩndũ kĩerũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya. Ona twetĩkia. Amen. Amen, amen. Bishop, mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona atĩa? Mũndũ angĩenda kũnyona Martin, Yes. tũngĩenda kũhe andũ namba Yeah. nĩgetha no mandĩke message. Sure. Nĩgetha mũndũ angĩkorwo ena ihoya Yes. no wandĩke message harĩa na nĩtũgũkũhoera. Namba yakwa nĩ 0721 64 3538. Mĩcokere rĩngĩ. 0721 64 3538. Wow. Asante. Wacoka Kiambu mangeithĩrie. Nĩguo. Na nĩtwakenire mũthenya ũrĩa watũkaribicĩte Oh, kanitha ũcio. Tũkĩrathimwo nĩ kĩgongona kĩu. Amina. Na thayũ wa Ngai nĩ ũtongoranĩtie na ithuĩ. Aya othe twarĩ nao gũtirĩ mũndũ ũtararuta ũira Nĩguo. wa kĩgongona kĩu. Amen. Na nĩ maramici gũka rĩngĩ. Ngai arogocwo. Amen. Karibu mũno, thengio. Asante. Asante. Thank you. Etagwo Bishop Michael Wanderi na nĩ tu nĩwe umwa nake tuma nake ithaa rĩu rĩarĩkĩrĩra na rĩu tũkũrũga ithaa rĩrĩ tũgũcokereria tũcokerie na mwago wa kĩgoco tũgũcokeria na mũgeni witũ wĩtagwo Wawero wa Kĩmotho na ndũkariganĩrwo Chege wa Wiri ako ndani ya nyumba. Tũthiĩ burĩki. Ũrerorera Kameme TV. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Eh, na ni ukweli sawa. I'm not Google celebrity in this country. I was in a relationship where there was domestic abuse. It's okay. Zainabu, I've not done anything wrong to anybody in my life. Usiniita punda, punda ni wewe. Whoa. Just who I am, like with my guard up, so up. Call me fake one more time. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16, mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uraget Tharaka Nithi Cultural Festival. Beba mbogi yako, twende Tharaka Nithi, muenjoy vyakula vya kisasa vya Kidharaka, tamaduni za Kishua na turathi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, Alua Lounge, KWS, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Eh, na ni ukweli sawa. I'm not Google celebrity in this country. I was in a relationship where there was domestic abuse. It's okay. Zainabu, I've not done anything wrong to anybody in my life. Usiniita punda, punda ni wewe. Whoa. Just who I am, like with my guard up, so up. Call me fake one more time. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity, and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information, programs, and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters, and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams, and your future collide. Get ready to be inspired, engaged, and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. identify yourself. Oya oya mzito eh? Eh, wewe hebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Tukagoca Ngai muno ni tondu wa ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na tukambararia rĩtwa rĩa Jehova tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũrana na ithuĩ. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Message nĩ nyingĩ mũno kũrĩ arĩa maragĩtwĩrorera, asanteni sana. Kuma thaa 4 nginya thaa ici, rĩu ningĩ nĩ thaa 5, ningĩ tũthiĩ ũguo nginya thaa 6, ningĩ tũrũge thaa 6 nginya thaa 7. Ndũgĩkamwe na ithuĩ, no twandĩkĩre message kwĩ namba ya 21182. Korwo ũgĩtwandĩkĩra message kwĩ namba ya 21182 gwa Kameme TV Kenya, arĩa me kũrĩa nenda-inĩ kũrĩa ciokinyanĩria. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Twambararie rĩtwa rĩa Jehova, tũmũkumie, tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Bishop Michael Wanderi nĩ arĩkia gũtũnengereria kiugo kĩa hinya mũno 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 mũno, kiugo gĩa twaka mũndũ gwĩtwo Apostle Job. Tũtigũthorwo nyama rĩngĩ, tũtigũthorwo nyama ona tũtigũkarangwo. Kwĩna athorani a nyama na nyũngũ ciao rĩ, na nyũngũ atigaiteng'ũra kai. Atĩ kwĩ mũndũ mũthori wa nyama agagũthora agagũthora agagũthora, akaruta nginya rũa, akaruta nginya rũa ma. Imagine. Kai andũ nĩ akĩũnũhu na akarĩa nyama, na akarĩa nyama cia mũndũ. No nĩ atĩrĩrĩ, tiga kũmaka, nĩguo tiga kũmaka, ti ũhoro, ti ũhoro. Nĩ ma. Athori a nyama inyuĩ, inyuĩ inyuĩ athori a nyama, inyuĩ eki ũru, inyuĩ oragani aya, aninani a cioneki, athorani aya, athorani aya, atĩ athorani aya, athorani aya, na nĩ nyama, na ndĩa nyama, mũrohurũka ũhoro, mũrohurũka ũhoro, na tũthuburia twanyu, na tũthuburia twanyu, kũrĩa gwatuĩka gwĩ gĩthuburia kĩho gĩa kũmahagĩra, nĩ ta cemuca, nĩ gĩateng'ũrwo, ta nyama ĩho ĩtagwo cemuca. Ta imagine ũgĩthorwo ritho. Mũrohĩa nda mũgĩcũnga. Nyũmba na arata maracemania kwao. Nyũmba na arata macemanie kwao. Macemanie kwanyu. Yes. Na meke ũrĩa gwĩkagwo. Nĩ tondũ wa gũkorwo athori nĩ maingĩhĩte mũno. Marohurũka. Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ wa ndungata ĩyo. Yes. Na nĩ njũĩ kwĩ ĩngĩ ĩgũka ĩtagwo Pastor Chege wa Wiri. Na nĩ njũĩ nayo nĩ ĩna ũhoro ĩgũtũrehera. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gĩkĩ nĩ kĩgoco gĩa Kameme kĩambagia thaa 4 nginya cihande thaa 7, tũgathiĩ mathaa 3. Na ũmũthĩ twĩna mũgeni ũtũcereire mũkũrinũ twendete mũno na tũkamũtĩa, etagwo Wawerũ wa Kĩmotho. Oneho. Karibu sana my brother. Thank you mũno. Karibu gũkũ nĩ gwa Kameme. Thank you mũno. Ndikĩũĩ kana nĩ ũrĩ wakinyithia makinya maku gũkũ. Gũkũ nginyĩte o rendio-inĩ haha thĩ. Rĩu TV ndwagĩũka. Mwathani nĩ anyambambatia igũrũ. Ehe. Wauga rĩu nũme gĩtoero gĩa TV-inĩ. Rũma gĩtoero na ũronekana arĩ nginya kũrĩa TikTok. Nginya TikTok rĩ. Royce Mwangi live. Atĩ andũ a TikTok mekuo, andũ a Kameme TV mekuo, andũ a kũrĩa Facebook ya HS Martin wa Janet mekuo. Ndũkĩmagaithie. Ndamũgeithie mũno. Na mbere nyambe njokerie Ngai witũ ngatho. Amen. Na Martin ngũcokerie ngatho. Asante. Nĩ tondũ ti andũ aingĩ mangĩgwĩta gathani-inĩ ũrũme kanyamũ. Thank you. Andũ aingĩ marĩaga gĩtoero magetũtĩrĩria nginya mathebeage. Oi. No rĩu we wenyũra kanini wauga wa kĩmotho. Ona wenyũra. Ũkorũme haha andũ makuone. Nĩguo. Tũgoce Ngai nake nĩgetha Ngai witũ agĩtũrathime. Tũgĩthebee hamwe. Nĩ ngũgeithia andũ othe arĩa maranjĩndorera. Ciothe marĩ TikTok. Arĩa me Facebook. Yes. Na andũ arĩa othe maranjĩndorera. No nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩhe kanya ndĩmageithie na hau thutha kana ndĩmageithĩrie haha. Ndũmageithie. Kanya ngeithie my mom. Tondũ nĩwe wagĩtũmire njũke gũkũ thĩ. Etagwo. Etagwo Penina Wambui. Kana nyina wa George. Kana nyina wa Erwe harĩa Rironi hau Kiroe. Wow. Njoke ngeithie my sister kũrĩa Naikuru. Waciarirwo Nairobi. Rironi akĩrĩ o haha. Rironi nĩ haha. Limuru. Kũngĩhara mũno no ũrĩhe 50 ũinũke. Ũkĩrĩ mbere. Ciagĩa goro ngwĩtia igana nyinũke. Au ũkĩrĩ chonjo. No rĩu mwathani to rĩu nĩ agĩtũrathimire. No kũguthũka na gũgĩcoka. Asante. Na tũgacokeria Ngai witũ ngatho. Na ngeithia andũ a kũrĩa Kasarani othe. Team Senate. Wow. Ngeithia andũ acio othe na andũ a kanitha ũrĩa thomaga. Othe ndĩmere rĩu nĩ wa kĩmotho wĩ gũkũ. Nĩguo. Nĩgetha tũgoce na twaperarie Ngai. Yes. Na ndĩmere mũthenya wa Sunday. Ĩno yũkĩte. Ĩno rĩu yũkĩte tiga oke. Rũciũ oke. Rũciũ oke. Ndĩna rwĩmbo ndĩra launch. Rwerũ. Rwerũ mũno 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 mũno. Rwetwo atĩa? Rũrauga mwaka waku nĩ ũkinyĩte. Tahutia gĩbungo tũigue. Mwaka waku wa kĩrathimo. Aha. Ĩ mwaka waku nĩ ũkinyĩte. Mwaka waku wa irathimo. Nĩũnyitĩtwo na guoko kwa Jehova. Kũhe mũraika gũtongoragie. Kũhe mũraika gũtongoragie. Thiĩ mbere yaku gwĩkĩrĩtwo mĩrango mĩega mĩhingũre. Ngai nĩonete magongona maku na mahoyo tũire oyaga. Na mahoyo tũire oyaga. Rĩu tũkaraunchi Sunday. Ĩĩ nĩ Sunday. Rĩu rũthaka atĩa? Rũu nĩ rwega biũ. Nĩ tũgoka nĩkũ? Nĩ harĩa Blue Springs Hotel. Thank you. Kuma thaa kenda-inĩ hau. Mathaa mau mothe gũthiĩ ũguo. Nĩ kũraunchi rwĩmbo. Kũu tũgakorwo tũkĩgoca Ngai mũno. Yes. Na nginya Martin wa Janet nĩ agakorwo kũu. Arata akwa othe arĩa manyendete. Yes. Arĩa nginya matanjũĩ. Ndamũnyita ũgeni. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ ũkũmerĩra wega. Rĩu ndĩrotũinithie nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ. Nĩguo. Rĩu tondũ nĩ mũĩ wa kĩmotho nake no mũini. Nĩguo. Tũkũhe ihinda rĩrĩ. Ũtũtongorerie ithatũ inya. Nginya andũ mamenye nĩ ma wa kĩmotho ti kĩmotho. Ti kĩreft. Nĩ kinya right. Wa kĩmotho ti kĩreft. Nĩguo. Wa kĩmotho nĩ rwĩmbo. Thank you. Asante. Karibu sana. Twende sasa. Twende rwĩmbo. Akĩmũrathima. Gĩtũcemanie na mwene hinya. Ũcio mũthuri akĩndathime. Ĩkiuma nyume na hinya mwerũ. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Akamwambia ni mimi aishiye. Kanena na Musa akamwambia ni mimi aishiye. Haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi yake hajakwama milele. Yesu alisema ahadi yake hajakwama milele. Haivunjiki milele. Haivunjiki milele. Haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Where Wewe. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rwĩ tũkona message nĩ nyingĩ mũno mũndũ wĩtwo aha mũndũ gwĩtwo Paulo ekũrĩa Kirinyaga kija tuko tuni sana mũndũ gwĩtwo Samitos Motos na kuona sana Richard wa kanitha wa ACK wa kija tuko tuni sana kĩgoco nĩ kĩega kĩu na andũ me kũrĩa nenda-inĩ cia Facebook na kuku kwĩna andũ aingĩ mũndũ wĩtwo Nyoro mwendia Nyoro mwendia na nĩ mwendia wa ng'ũndũ asante sana mũndũ ũgwĩtwo aha ndũnakĩnjĩra rwĩtwo rwĩ kũrĩa mairi saba sam mairi samba wakaja tuko tuni sana mũndũ ũgwĩtwo wapa nĩ ndĩrakuona mũno mũno wapa nĩ tũkwendete mũno gĩa kĩgoco rĩo nĩ moto sana thank you very much inyuothe me mĩtambo-inĩ thiĩ na mbere na gũtwĩrorera aha nginya rĩrĩa tũrĩkorwo tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno ndũkariganĩrwo tũgĩcokereria tũgũkorwo na mũtungatĩri tũgwo Pastor Chege wa Wiri nake atũnengererie kiugo ũmũthĩ mbeũ ĩrĩa ĩkũhunjia kiugo nĩ mbeũ njĩthĩ Chege wa Wiri ndani ya nyumba ndani ya nyumba mũndũ ũyũ wa Kĩmotho. Yes. Asante sana nĩ gũtũinithia wega. Thank you mũno. Ngai arokũrathima. Amen. Na twakwendithĩria mũthenya mwega mũthenya wa Sunday. Amen. Kũrĩa Blue Springs. Na o ũguo ũragoca Ngai. Nĩguo nĩguo. Ũthiĩ na mbere na kũmũnengereria ũgoci. Amen. Tondũ Ngai arĩaga ũgoci. Nĩguo nĩguo. Na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ arĩaga. Nĩguo nĩguo. Tiga gĩkĩ tũramũnengereria. Thank you mũno. Ndũkĩmaririkanie no mahe namba yaku. Nĩgetha tũingĩrie Pastor Chege wa Wiri. Thank you mũno. Ndacokia ngatho mũno Martin wa Janet. Asante. Nĩ kũnjĩtĩkĩria ndũgame haha na ngoce Ngai. Amen. Na nĩ ndaigua ndĩkĩte mũno Nĩ na Ngai. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. O rĩngĩ mwĩroreri witũ nĩ ndakwĩra niĩ njĩtagwo Wawerũ wa Kĩmotho. Ona ũngĩthiĩ YouTube ũkũrora Wawerũ Kĩmotho ndĩ mũini, nĩ ngoragwo ndĩ MC. Na rĩu mũthenya wa Sunday nĩ ndagũcokerera o rĩngĩ atĩ ũgoka harĩa Blue Springs Hotel kũu nĩguo ngakorwo ngĩlaunchĩra nyĩmbo ciakwa o rĩu waigua ngĩina na nyĩmbo nyingĩ ũngĩenda gũciona ci hau YouTube. Ũngĩgoka nĩ ngakena mũno na Ngai wa muoyo nĩ agakũrathima mũno. Amen. Asante sana. Mũndũ angĩkenda gũgoka rĩ, direction ni Direction no niĩ kũhũthĩra. Tondũ namba yakwa nĩ 0721 132 438. Mĩcokere. 0721 132 438. Wow. Ũngĩgoka hau nĩ ngakena nĩgetha onawe rwĩmbo rũrĩa tũka launch rũgagũtungatĩra na ciugo icio ciarĩtio hau thĩinĩ. Asante sana Mr. wa Kĩmotho. Yes. Tuonane kũrĩa Blue Springs. Yes. Mũthenya wa Sunday. Thank you mũno. Asante sana. Wow. Asante. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Kive. Kũrĩa ndĩkĩo gakĩnja tuko tune sana ngeithĩria nyina witũ hau Mr. and Mrs. Kive na muona sana mũko mitamboni sana mũratwĩrorera wega mũno kuma kũrĩa ndĩkĩo na tũkagoca Ngai na mũkaiga mũrĩ arathime mũno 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 nĩ tondũ wa ũrĩa kĩgoco gĩthiĩte wega ndĩkĩo yothe nĩ mũtũrũgamĩrĩire na nĩ njũĩ andũ othe me mĩtambo-inĩ Ngai amwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Rĩu tũgũthiĩ mburĩki oro hanini twambe ndĩmwĩre atĩ wekĩra rwĩmbo rwĩtagwo Njainĩ ciaku ngũka na ũgoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho. Ona ũrĩ wega ũmenye nĩngenete. Kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Ĩ kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Arata aku makahũra makaigua rwĩmbo rũrũ kĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na nĩgetha ũnjikie mbere kana ũni support niĩ Martin wa Janet no gũ thĩinĩ wa thimũ yaku hihinye star 811 star 332 hash ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash wĩke ũguo na ihenya nĩgetha arata makũhũrĩra thimũ makaigua rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na ndũkariganĩrwo andũ 20 ithaa rĩrĩ na ithaa rĩu rĩngĩ o mũndũ nĩ egũikĩrio credit gĩa ciringi ngiri ĩmwe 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 ũguo harakisha harakisha gwĩkĩra rũgambi rũu ũrahihinya star 811 star 332 hash ũrahihinya star 811 star 332 hash rwĩmbo rwĩtagwo nĩ tũtwaranĩte wega rũkorwo rũkĩingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũcoke he message ĩgũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩyo yaku ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723 328846 weterere credit gĩa ciringi ngiri ĩmwe gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njainĩ ciaku ngũka na ũgoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho ndona nĩ wega ũmenye nĩngenete kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet nĩtũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku oya thimũ yaku hinya star 811 star 332 hash o rĩngĩ Oya thimũ yaku, hihinya star 811 star 332 hash wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janeti. Nĩ tũtwaranĩte wega, rwĩta skiza ya thimũ yaku. Waria ma nĩ tũtwaranĩte wega, waria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Haya, tukagoca Ngai nĩ tondũ arĩa maratwĩrorera ithaa rĩrĩ, asanteni sana. Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kĩthinji kũrĩa nenda-inĩ, kũrĩa page-inĩ ya Martin Janet, na kuona sana. Margaret Kamunge ũgakĩnjĩra tuko tune sana Martin wa Janet, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Hana Karori ũgakĩnjĩra tuko tune sana, thank you mũno. Mary Ann Jones ũgakĩnjĩra tuko tune sana, Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Ona mũndũ ũgwĩtwo Ndirango na kuona sana Martin wa Janet, tuko tune sana, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Virginia, inyuothe mũratwĩrorera nginya kũrĩa Facebook, Ngai aromwĩka maũndũ mega ona ma kĩrathimo, na arĩa othe maragĩtwĩrorera ona me TV-inĩ ciao, Ngai witũ ndakĩmarathime na meke maũndũ mega ona ma kĩrathimo, nĩ tondũ gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ona arĩa ndĩrona Royce Mwangi akĩmonia gũkũ gwa Kameme TV atĩ tuko live kũrĩa TikTok, nĩ maratabu tabu, maratabu tabu, njiguaga gwĩka gũtabu tabu, taburu taburu, njiguaga mũkuga taburu taburu, nĩ mataburu taburu. Angĩkorwo nĩ matabura mũndũ etoro rĩ, no ũhoro wa Ngai matangĩ taburu taburu, mataburu taburu. Royce Mwangi hau, asante. Gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Karibu sana Pastor Chege Wawiri. Thank you mũno Martin wa Janet. Ĩni angĩkorwo nĩ magĩtabutapuraga metoro, ũkona mũndũ akomete biũ TikTok. Ĩĩ, na no arataburu Na taburu. arataburu. Rĩu thaa ici angĩkorwo nĩ kĩgoco kĩa Ngai rĩ, mabatiĩ gwĩka atĩa? Gũtaburu taburu maita merĩ. Gũtaburu taburu maita mana. Times two. Times two. Oh yes. Manengere Ngai ũgoci. Amina. Nĩ woka. Nĩ ndoka. Na wĩ smart. Asante. Wĩna riri wa Jehova. Amina. Jehova nĩ hurika. Hurika hurika. Hurika. Hallelujah. Asante. Karibu sana. Ngai nĩ mwega na nĩ ngwenda kũmũgatha mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ atwĩkĩte wega. Amen. Na nĩ ndakena nĩ kũmũkora mwĩna thayũ. Amen. Na nĩ ndakena nĩ kuona Apostle Job na Bandi gũkũ inyuothe mwĩna thayũ wa Jesu. Amina. Nĩ twathikĩrĩria wa kĩmũtho, nĩ tũgũthikĩrĩirie askobu witũ na maũndũ mothe gũkũ mekĩkĩte kũringana na ũrĩa Ngai ekwenda. Nĩguo. Na niĩ ndiagĩũka. Nĩ woka. Ĩni. Tũgũtirithanie nginya harĩa cihande thaa 7. Nĩguo, nĩguo. Ũguo ndũgakorwo na ihenya. Amen. Rĩu no kũguũria kana no gũtwambĩrĩria ũgũtwĩra atĩa. Tũthiĩ ũguo, tũthiĩ ũguo tũkĩinaga. Amina. O tũgĩkaga wonjoria. Amen. Gwa Kameme TV. Amina. Asante. Nĩ ngwenda gũkũgeithia mũno mwĩroreri wa Kameme TV na ngwĩre karibu sana kĩgoco-inĩ kĩa ũtukũ wa ũmũthĩ, tondũ ũyũ nĩ ũtukũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie agocwo na andũ arĩa othe mamwendete maigue kiugo gĩake. Na nĩkĩo aheanĩte mweke ũyũ nĩgetha ithuothe tũmwĩnyihĩrie na ũndũ wa kũmũgoca na kũigua kiugo gĩake. Tondũ kiugo kĩrĩa tũiguaga kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũkũraga ũkombo-inĩ, nĩkĩo gĩtũtwaraga na nokĩo gĩgatũrigĩrĩria gũtũkinyia kũrĩ ithe witũ. Kiugo kĩrĩa gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo mbuku-inĩ theru ya Ngai. Na nĩkĩo ithuĩ aroti tugaga atĩ mbuku ya Ngai nĩ theru, ĩndeithagia gũthinga, tondũ nĩyo ĩkoragwo ĩ kĩrori gĩakwa hĩndĩ ĩrĩa ngũthiĩ oro handũ o hothe. Ũguo nĩ ngũgatha Ngai mũno nĩ tondũ wa kũheana mweke ũyũ nĩgetha tũke gũkũ nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai na tũhunjie ngoga ya Ngai mũndũ ũgwĩtwo Martin. Nĩ tũkenete mũno. Amen. Na kuona mbeũ njĩthĩ tawe nĩguo ĩkĩhunjia ũhoro wa Ngai. Amina. Na ngamenya andũ kũrĩa nenda-inĩ, kũrĩa TV-inĩ, me mĩtambo-inĩ mũno. Nĩguo. Makĩenda kũigua ndungata ĩno ya mainĩire guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Oh yes. Maũndũ mothe marũgamaga ka. Ceni. Na rũngĩ rũkiuga atĩ nĩ gũthiĩ thiĩte. Rĩu ũmũthĩ ti kũina. Ũmũthĩ nĩ rwĩmbo. Na achiria laini ya Yehova. Ũmũthĩ nĩ laini ya kiugo. Amen. Tũrathimwo. Amina. Karibu. Asante sana. Ngwenda tũgayane na inyuĩ ciugo cia Ngai, eroreri aitũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 10 na kamũhari ga 5. Hau nĩho tũgũthoma mũndũ wĩtagwo Martin. Thoma. Na wona twathoma tũkwaria ũhoro wa athamaki 5 arĩa marahũkire nĩgetha marũĩrĩre gatũra kamwe gatũragwo nĩ andũ a Ngai. Andũ a Ngai a rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Ũguo athamaki 5 a matũra matiganĩte magĩũkĩra nĩgetha mokĩrĩre rũrĩrĩ rwaikaraga gatũra-inĩ getagwo Gibeoni, gathamakagĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua. Athamaki Na atano. hĩndĩ 5. Atano nĩ maingĩha. Magĩũkĩra nĩgetha mokĩrĩre mũndũ ũmwe. Ngai wa igũrũ. No mũndũ ũyũ ũmwe makĩriganĩrwo atĩ nĩ Ngai wamũthurĩte Aha. na akamũthura na gĩtũmi gĩake. Sure. Tondũ nĩ Ngai waririe na Joshua. Aha. Joshua ti gwĩciria ecirĩtie, ona Joshua ti gũtũmanĩrwo atũmanĩirwo, Aca. ona Joshua ti anabii mamwarĩirie. Joshua nĩ Ngai we mwenye wamwarĩirie. Sure. Akĩmwĩra, Mutha ndungata yakwa nĩ arĩkĩtie gũkua na ndanakinyia ciana bũrũri ũrĩa ndaciĩrĩire. Amen. Ũkĩra Joshua, we Amũka. nĩwe ũkuoya ciana ici ũcitware ũcikinyie bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao. Hallelujah. Ũguo Joshua ti mũgambo aiguire, Aca. nĩ Ngai wamwarĩirie we mwenyewe. Aha. Joshua ti maandĩko athomire, nĩ Ngai wamwarĩirie. Hallelujah. Ti anabii mathiomire, nĩ Ngai wamwarĩirie. Hallelujah. No gũkĩgĩa andũ magĩũkĩrĩra mũndũ warĩirio nĩ Ngai, Hallelujah. magĩũkĩrĩra mũndũ waiguĩte mũgambo wa Ngai. Aha. Kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Martin. Tũthomee. Ah, tondũ ũcio athamaki acio atano a Amori, na nĩo mũthamaki wa Jerusalemu na wa Hebironi na mũthamaki wa Jamuthuru na mũthamaki wa Lakishi ona mũthamaki wa Egiloni, magĩcokanĩrĩra o hamwe, makĩambata o ene o na mbũtũ ciao ciothe cia ita, makĩamba hema ciao mang'etheire Gibeoni, magĩitĩka kũhũrana mbara narĩo. Ta imagine athamaki atano na ita rĩao rĩothe Acio nĩ maingĩha. rĩũkĩrĩte rĩkanyitana nĩgetha rĩng'ethanĩre gatũra kamwe Ngai. karatongorio nĩ mũndũ ũmwe wa Ngai. Macio nĩmo maica marĩa akristiano maikaraga, Martin. Ngai. He mũndũ wetirwo nĩ Ngai na akĩigua mũgambo wa Ngai Aha. na akĩigua niĩ ndĩ mũtungatĩri, niĩ ndĩ mũini, no nĩ kũgĩte maroho mangĩ metagwo mbũtũ. Mbũtũ ithano. Ĩ, nginya ti maroho. Nĩ maroho. Maroho mangĩ metagwo mbũtũ. Ngai. Na magoka na athamaki ao na magoka na ita rĩao Na hinya wao. magoka na hinya wao wothe, Ngai. magoka na nduthũki ciao, Yo. no matiramenya atĩ mũndũ ũrĩa marora kũng'ethanĩra nake Aha. to mũndũ wa kawaida, nĩ mũndũ waiguire mũgambo wa Ngai Aha. akĩrwo ũkĩra, Ũkĩra. tondũ ndungata yakwa Musa nĩ ĩkuĩte na wĩra wakwa ndũngĩrũgama. Yes. Martin, wĩra ũrĩa ũrutaga gũkũ ndũngĩrũgamio nĩ mũndũ. Ngai arogocwo. Wĩra ũrĩa ũrutaga gũkũ wa kĩgoco ndũngĩrũgamio nĩ mũndũ. Ngai arokumio. Ũguo ona kũngĩgĩa maroho metagwo mbũtũ Oi. maikare metha-inĩ na ita rĩao mathondeke ũrĩa Martin atagakorwo mĩtambo-inĩ mũthenya wa Friday, Oi. matiramenya atĩ Martin nĩ mũgambo aiguire Niĩ. akĩrwo atĩ kwĩ mũndũ wehereire kĩgoco Ngai. na wĩra wakwa wa kĩgoco ndũngĩrũgama, Martin. Ndũngĩrũgama. Ndagũtũma gwa Kameme. Aha. Wĩra wakwa wa kũhunjia ndũngĩrũgama Cege. Sure. Nĩ ndagũtũma Gĩthũrai. Ũkahunjie. Wĩra wakwa wa kũina ndũngĩrũgama wa Kĩmotho. Aha. Nĩ ndagũtũma ũini-inĩ. Yes. No gũkagĩa na mbũtũ Mbũtũ. cirokĩra igokĩrĩra mũndũ itaramenya atĩ nĩ Ngai ũmwĩtĩte. Mbũtũ ici. Mbũtũ na ita rĩao. Na ciũkagĩra o rĩrĩ. Na na ciũkagĩra o rĩrĩ. Matingĩũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ kũrĩa Mũrang'a. Hĩndĩ ĩrĩa watuaga macani citingĩũkĩra hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa ndatwaraga kahũa gatũra getagwo Kahatia, Aha. hĩndĩ ĩyo mbũtũ itinjũĩ. Aha. No hĩndĩ ĩrĩa ndokire ndandora, Oh my. Ngai akĩambia gũthondeka mũndũ wĩtagwo Cege wa Wiri. Hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo mbũtũ ikĩrana nĩguo kaka mũndũ Ehe. na twakarora wega nĩ tũkuona Kena njata. Kangĩrekwo gathiĩ na njata ĩna kenayo Ngai. keya gũgatuĩka ũru matukũ ma marigĩrĩrio. Aha. Andũ acio magĩũkĩra nĩgetha makahũrane na Joshua. Sure. Nao andũ acio a Gibeoni magĩtũmana harĩ Joshua o kũu Giligali. Oh. Hĩndĩ ĩrĩa andũ acio a Gibeoni a gatũra kau Aithiraeli maikaraga gatũra kau getagwo Gibeoni, Martin, hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ athamaki atano nĩ mokĩra nĩgetha matũtũmanĩre Ngai. na nĩgetha mahũrane na ithuĩ, magĩtũmanĩra mũndũ wetagwo Joshua. Na haha he ciugo ithatũ, Martin, ngwenda ũthikĩrĩrie na ũcinyite wega mũno makĩria. Tũthikĩrĩrie. Nao makĩmwĩra atĩrĩrĩ, twagũthaitha ndũkae gũtũrekia. Kiugo kĩa mbere, Martin, nĩ kũrekia. Kũrekia. Twagũthaitha Joshua ndũkae gũtũrekia Ngai. ona hanini ithuĩ ndungata ciaku, ambata narua ũke ũtũhonokie na ũtũteithie. Ngai. Mũndũ ũrĩa, Martin, Ngai athurĩte na agaitĩrĩria maguta Sure. nĩ akoragwo na maũndũ matatũ. Aha. Nĩ athaithagwo nĩ andũ matikamũrekie. Okay. Ũkerwo, Martin, ndĩna igongona ta wa Kĩmotho Blue Spring mũthenya wa Sunday. Agathaithana. Na Martin, ndagũthaitha ndũkanandekie. Ĩ, ma nĩ ũrĩ- Ũngĩigua mũndũ akwĩrĩte ũguo, Aha. nĩ onete kĩndũ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Oh, yes. Martin ũka ũndeithie. Martin ũka ũhonokie. Mũthenya wa ũmũthĩ Martin tũkwenda kwarĩria andũ aya. Tondũ nĩ mĩgambo ya Ngai maiguire. Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai maiguire. Ngai aromekĩra maũndũ matatũ. Aromekĩra ũhoro wa gũteithania. Aromekĩra ũhoro wa gũteithũrana. Aromekĩra ũhoro wa kũhonokania. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya nĩo mangĩteithũra rũrĩrĩ rwao Martin. Aya nĩo mangĩteithũra nyũmba ciao. Aya nĩo mangĩteithũra mĩtambo ta ĩno ya Kameme. Aya nĩo magateithũra makanitha mao. Ndamũhoera mũgĩe na maroho matatũ ta marĩa Joshua onirwo arĩ namo ma njamba cia ita, akĩrwo ndũgatũrekie, ũkanarua na mĩtũkĩ ũtũteithie na nĩgetha ũtũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Na hĩndĩ ĩrĩa Joshua athire ũguo, akĩambata akiuma Giligali we mwene. We Listen to mwene. me. Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Joshua etirwo nĩ andũ acio, kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩ akiuma Giligali we mwene. We Ta mwene. mũthikĩrĩrie hau. We mwene. We mwene. Thikĩrĩirie mũno Ta baba. mũthikĩrĩrie haha mũndũ gwĩtwo Martin. Rĩa mbere Mutha akua rĩ, Joshua we mwene nĩwe wetirwo nĩ Ngai. Okay. Musa akua. Mutha akua. Joshua we mwene. Joshua we mwene agĩtwo nĩ Ngai. Nĩwe wetirwo nĩ Ngai. Tũtwarane. Etwo nĩ Ngai. Nĩ kwagĩa andũ mokĩrĩra rũrĩrĩ rwa Ngai gatũra-inĩ getagwo Gibeoni. Gibeoni. Andũ acio mokĩrĩra andũ a Gibeoni magĩta Joshua akamateithie, amahonokie na amakũre. Joshua nĩ etwo rĩa kerĩ. Agĩũkĩra we mwene. We mwene. We mwene ĩgĩcokera rĩa kerĩ. We mwene. Ndĩrenda kwĩra mũndũ ũyũ we mwene we Ngai nĩwe etĩte. Hallelujah. Ti mũndũ ũcio ũngĩ etĩte. Nĩ we mwene. Ũndũ-inĩ ũrĩa wĩkaga we mwene nĩwe Ngai onire nĩ wagĩrĩire nĩ gwĩka ũguo. Mawĩra-inĩ marĩa mothe wĩrutagĩra we mwene nĩwe Ngai onire nĩ wagĩrĩire nĩ gwĩka ũguo. Martin reke ngwĩre. Ũgwĩciria gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũkoragwo na aini aigana mangĩũka kũndũ ta gũkũ na mahũre kĩgoco? Nĩ aingĩ. Wewe. No o matiaiguire mĩgambo ya Ngai. Nĩ niĩ mwene. Martin we mwene. Niĩ mwene. Nĩwe waiguire mũgambo wa Ngai. Hallelujah. Ngai arokũiguithia mũgambo wake. Hallelujah. Ũndũ-inĩ ũcio wĩkaga. Yes. Ũini-inĩ ũcio wĩinaga. Yes. Ũthĩnjĩri ũcio ũthĩnjaga. Yes. Wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Kĩhingo kĩu ũkoragwo thĩinĩ wakĩo. Ngai mwene. We mwene. Arokũiguithia. Ngai arokũiguithia. Atĩ ũndũ-inĩ ũyũ nĩguo ndagwĩtire. Na we nĩwe njamba, nĩwe thurĩte. Ũkĩra we mwene. Arahũka. Arahũka we mwene. Kĩrĩa gĩtũmaga Martin andũ amwe tũtukĩrĩrwo nĩ tondũ ndaigua mũgambo wa Ngai ndikwenda gũthiĩ ndĩ ika. Nĩ ngwenda gwĩta Sam Key nĩgetha andeithie. Nĩ ngwenda gwĩta mũndũ gwĩtwo Apostle Job ngamera rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ nĩ rũhũthũ, nĩ rũritũ, nĩ rũritũ ciana cia Ngai. Ũkai tũmanĩrĩrie. No nĩ atĩ niĩ mwene nĩ niĩ ndetirwo. We mwene nĩwe wetirwo. Ũndũ-inĩ ũrĩa wĩkaga arahũka we mwene, tondũ we nĩwe wetereirwo nĩ andũ ũkamahonokie. We mwene. Ĩĩ, Martin. We mwene nĩwe wetereirwo nĩ andũ ũkamahonokie. We wĩ hau. Nĩwe Joshua. We nĩwe Joshua. Ngai. We nĩwe Ngai arahũrire. Hĩndĩ ĩrĩa kuonekire ũndũ-inĩ ũcio ũreka, ũrĩa ũrawĩkaga nĩ akuĩte. Na Ngai nĩ endaga ũndũ ũcio wĩkaga ũthiĩ na mbere gwĩkwo. Kĩarahũke we mwene. Ũtegwĩtigĩra. Tiga gũkua ngoro we mwene. Ngai. Arahũka we mwene, tondũ we nĩwe Joshua. We nĩwe Ngai atigire hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio wekaga ũguo wĩkaga akuire. Atĩ atĩa? Gĩkarĩ ndĩraria Gĩkũyũ kĩega, Martin. Warĩtie ĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũguo wĩkaga Martin, ũrĩa mwene warĩ ho, ũrĩa wekaga ũguo akuire. Ngai akĩona Martin nĩwe Joshua. Nĩwe we. Rĩu Martin nĩwetereirwo nĩ andũ mahonokie. Hallelujah. Nĩwetereirwo nĩ andũ mateithie. Hallelujah. Kĩarahũke Martin we mwene. Ndarahũka niĩ. Niĩ ndĩ Thĩinĩ wa mwarahũku. rĩtwa rĩa Jesu. Amina. Andũ nĩ matige kũgonderera. Tiga gũkoma. Andũ nĩ matige gũkua ngoro. Martin magerio athamaki a Gibeoni na mbũtũ itirĩ ũndũ ingĩtwĩka. Ona moka marĩ atano. Tondũ itiaiguire mĩgambo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twaiguire mĩgambo Ngai agĩtwarĩria. We rĩu. Agĩtwĩra arahũka we mwene. Ũka we mwene. We mwene nĩwe thurĩte. Rũgamĩra hau cege witũ. Amina. Na nĩwagĩrĩirwo nĩ Obedi Obedi. Obedi Obedi. Ĩĩ, mĩtambo-inĩ. Nasalimika sana katika Araiga my Kristo. brother. Amen. Kinyĩra hau. Na agakiuga mũthenya wa Sunday. Tiguo kĩhingũro. Mũthenya wa Sunday. Harĩa Gĩthũrai. Harĩa Gĩthũrai Discovery. Akũrinũ na andũ. Akũrinũ na andũ tũtukanĩte. Gĩthomo kĩrĩa cege akahingũra. Sunday. Kanitha nĩ mũnene mũnene. Mũnene mũnene. Ngai aheanĩte. Ũgemetio na rangi wa thunagogi na thumaranti. Na wakiki na wangaikoni. Na ngoikiki na ngoikoni. Nĩ gũtũtarĩria. Amina. Nĩ tũgũcokereria. Asante. Wow, nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũmũthĩ twĩna Pastor Chege wa Wiri, tũgũtwarana nake nginya ciehande harĩa thaa 7. Ndũkagerie gũthenga, tũrũge mburĩki twambe tuonjorithie nĩgetha tũrĩhe thitima. Ngwĩraga tũngĩikara tũtekũrĩha thitima ici, na ndũngĩkona Martin wa Janet. Ya, twambe tũrũge tũcokererie. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twende sasa. Ai, ai. Ũrerorera Kameme TV. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity, and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information, programs, and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters, and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams, and your future collide. Get ready to be inspired, engaged, and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya, oya, mzito. Eh? Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kameme TV tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwĩrori wa Kameme TV rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna. Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwa tha, tũgakũnengera kĩande gitũ ũkarĩrĩra ho, ũkeitũrũra na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwa tha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, Mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa, tondũ kaigana anjĩkire rũrũ kĩhingo nĩkĩo gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwa tha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you kagoca Ngai nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ na ithaa rĩrĩ narĩo nĩ rĩa gatatũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na twĩ hamwe nginya cihande harĩa thaa 7. Pastor Chege wa Wiri ndakĩrĩ o haha na ithuĩ tũrĩ o haha twĩ timu yothe na twĩharĩrie tũrane nawe, nawe ngakuona wĩ hamwe na ithuĩ. Ndũrĩ ũreherera gwa Kameme na ndũrĩ ũrehera mĩtambo-inĩ ĩno ya Kameme, na no ũthiĩte na mbere na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ message tũramũkĩra nyingĩ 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 nyingĩ. Count Akaunti ciothe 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 handũ hothe haigagwo atĩrĩrĩ. Tũrona message ihana nguya nĩ andũ gũkena na kũrathimwo na rwĩmbo na kũrathimwo na kiugo kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Onako kwĩna andũ aingĩ taki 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 ta mũndũ gwĩtwo Esther Ndirango, ndĩragĩkuona mũno. Mũndũ gwĩtwo Miriam Ngai kũrathima Kefa Kinyozi na kuona Esther Kimani na kuona sana. Mũndũ gwĩtwo ngĩ mũndũ gwĩtwo Wairimũ Ngai arogwĩka maũndũ mega na ma kĩrathimo. Nĩnguonete mũtungatĩri wĩtagwo wa Mwea, mũtungatĩri wa Mwea, nilikuwa na Bishop wa Mwea na kuona sana gakĩnjia ngeithia Pastor Chege wa Wiri. Thank you mũno mũno mũtungatĩri gwĩtwo Bishop wa Mwea. Mũndũ wĩtwo Solomon Ngeco Ngai arokũrathima na agwĩke maũndũ mega gakĩnjĩra geithia Pastor Chege wa Wiri. Bado tuko hapa. Thank you mũno mũno Pastor Kenyatta na kuona sana. Nĩnguonete Dr. Bishop JJ akĩnjarĩria oro rĩngĩ akanja tuko tune sana. Bishop JJ ndarathama mĩtambo-inĩ na inyuothe ona kũrĩa Kĩrĩnyaga mũgakorwo mũtũrũgamĩrĩire na njĩra nene mũno. Mũtigithie na mbere na gũtũrũgamĩrĩra oro ũguo nĩ tondũ Chege e haha ũguo akĩaria kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩna hinya. Mũndũ ũgwĩtwo Wachira wakĩnjĩra tuko tune sana. Wachira ũyũ nĩ priest team ũmwe wa kũrĩa kwa Dr. Bishop JJ. Asante sana. Gatoto kuhana atia? Uyu wetwo Gatoto, uyu ni ndiraca wa uma. Ngai arokũrathima Gatoto na gwĩke maũndũ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Ruth Covenant wakĩra tuko tune sana, tune sana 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 na mũtirathenga nginya ciĩhande harĩa thaa mũgwanja. Nake Chege wa Wiri athi na mbere na kiugo kĩmata ũguo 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 oro ũguo noguo tũgwĩka. Namba tũine rũrugaga atĩ Elijah akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akiuga atĩ mũkamenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Mũrĩnjetha kinya ta na nĩ mũkanjetha. Ona mwanjũkĩrĩra atĩa no mũgeka atĩa? No mũkanjaga. No mũkanjetha nĩgetha tũcokererie na Pastor Chege wa Wiri wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you. Thank you. Nĩngenaga mũno nĩwe, nĩ tondũ nĩ ũnjĩkaga wega, na ũkanyenda hingo ciothe. Asante sana. Thank you. Asante. Thank you. Asante. Thank you. Wow, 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 wow. Amen. Yes, nginya ciä hande thaa mũgwanja ũguo nĩguo kũhana gũkũ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Nawe wĩ harĩa ũrĩ ũkaigua wĩiganĩire nĩ tondũ ngwĩraga nĩ mathaa matatũ ma kũgoca Ngai na ngagũtukanĩria na kiugo kĩa Ngai ũguo nĩgetha ũkaigua kesho nĩ ya kũrathima nĩ tondũ gĩkĩ gĩtagwo kĩgoco live nĩkĩo ũraigua music yothe nĩ live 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 ũkaigua bass ĩ live ũkaigua ndarama ĩ live ũkaigua keyboard ĩ live ũkaigua rhythm ĩ live ũkaigua kĩndũ gĩtagwo solo ĩ live na ũgakĩigua Martin wa Janet agĩgũtongoreria kĩgoco live ũgakĩnjigua agĩgũtongoreria niĩ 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 live ũkaigua backup haha ũguo Tito wa Bethi na Apostle Job na Lois Mwangi na arĩa angĩ ũkaigua backup ũguo kĩgoco gĩkaneneha na ũgakĩona eh, Yes. rĩndĩ nao nĩ gũthiũrũrũka gũthiũrũrũka na mabiriri mabiriri Biririnda. ĩ nĩ ũndũ wa biririnda Eh, na he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mwangi ekũnjĩrĩte eh, angĩkorwo mũrĩhiũria mabiriri ũguo nĩ ekũmũgũrĩra mabiriri mangĩ ũguo ĩ nĩ arona mabiriri mau makĩhiũria makĩhiũria wega mũno gũkũ Ũyũ na ithuĩ. atĩ atĩ ameni Ngai Amba ũtige ona maya rĩ. Eh. Maya no Ĩhĩ, mabiriri. oni inyuĩ ngwĩciria nĩ arona inyuĩ nĩ mũrenyita mũno mwena wĩgiĩ arũme ndiramenya nĩkĩ nĩ arona hena ũnyitu wĩho Nĩ Ngai Rĩu wa aiga atĩrĩrĩ Nĩ Ngai waheanire. mwena wa mũhĩrĩga wa Sara nĩ ũreriba No he gũka mũhĩrĩga rĩu wa nĩ Ibrahim. hakinya rĩu eko Jobu areka ũũ No he gũka mũhĩrĩga wa Ibrahim. Jobu athiri Jobu athiri rĩu eko Jobu athiri magũrũ ũũ Nĩ mũhĩrĩga wa wa Ibrahim waria. He gũka Rekereria, mũhĩrĩga- rĩu he eko gũka mũhĩrĩga- Jobu areka ũũ He gũka mũhĩrĩga. rĩrĩa kĩbu rĩrĩa harĩa ũguo hakinya hamwĩhiũria Ha kĩbuci. Nĩ Holy Spirit. Holy Spirit. mũndũ eka ũguo ti rwĩmbo araruna Holy Spirit. Atĩ nĩ kũhinga rĩera rĩ ti igũrũ. kũhinga arahinga rwĩmbo Holy Spirit. Nĩ kũhũrika. Atĩ nĩ mĩo- nĩ mĩondoko ya kisasa. Ah. Haya, asante ndĩrenda tũingĩrie Pastor Chege Wawiri to continue no ũhoro ũrĩa enaguo mwega no no wega gũkũririkania atĩ ona ni ithaa rĩrĩ andũ a mĩrongo ĩrĩ nĩ matigarĩte o mũndũ na ngiri ĩmwe ĩmwe o mũndũ credit gĩa ciringi ngiri ĩmwe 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 na ngwĩraga hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra rwĩmbo rũrũ ũrakorwo ũgĩsupport Martin wa Janet ministry ĩno ĩgagĩthiĩ na mbere nĩgetha ũgakĩona Martin wa Janet haha ũguo na ũgakĩona atĩ wĩini wake nĩ ũsupportaga na njĩra njega rĩrĩa thimũ yaku ĩrĩ na rwĩmbo rwĩtagwo atĩ njainĩ ciaku ngũka na ũgoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho ona ũrĩ wega ũmenye nĩngenete Kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Rĩrĩa thimũ yaku ĩrĩ na rũgambi ta rũu niĩ ũnjikĩtie mbere mũno Martin wa Njeri na ngaigua wega ona nĩ ndakũhũrĩra thimũ ngaigua rwĩmbo rũrũ rũkĩina no ngene mũno ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash rwĩmbo rwĩtagwo nĩ tũtwaranĩte wega rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na andũ mĩrongo ĩrĩ ndagĩka icio itigarĩte wateng'era gwĩkĩra rũgambi rũrũ ũcoke ũikie message ĩyo kwĩ namba ya 0723 328846 weterere credit gĩa ciringi ngiri ĩmwe angĩkorwo nĩ ũgũkorwo waikia message ĩyo ihenya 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 tareke mwerekera wakwa akuonererie nake Pastor Chege Wawiri athiĩ na mbere na kiugo Njainĩ ciaku ngũka na ũgoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho ndona rĩ wega ũmenye nĩngenete kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku oya thimũ yaku hinya star 811 star 332 hash o rĩngĩ oya thimũ yaku hinya star 811 star 332 hash wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega ya Jehova na tukamwĩra nĩ agĩrĩire amũkĩra ngumo na gĩtĩo mĩongerere oro rĩngĩ mũndũ wa Ngai asante sana Ngai agũmwĩke maũndũ mega ona makĩrathimo mũndũ ũgwĩtwo Nesh kana mũriũ wa Saminene e mĩtambo-inĩ asante sana Nesh Ngai arokũrathima na agwĩke maũndũ mega ona makĩrathimo mũndũ ũgwĩtwo Peris inyuothe Ngai amũrathime Betty na kuona sana ona Thomas Ngai agwĩke maũndũ mega ona Betans mũndũ ũgwĩtwo Reverend Maina wa UTC na kuona sana eh, Stella na kuona sana ona Magi ona Pastor Buru inyuothe Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega mũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kiugo nĩ tondũ Pastor Chege Wawiri ndani ya nyumba atĩ athamaki atano makĩgũmĩra Mũndũ gwĩtwo Joshua Mũthĩni atĩ tondũ nĩ mũhonoki. Ĩĩ. Ti tondũ mũrĩ mũhonoki. Na gatũra karĩa maikaraga getagwo Gibeoni. Gibeoni. Atĩ tondũ rĩu ndwĩkaga maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũhonoki. Aha. Andũ arĩa metagwo mbũtũ. Mbũtũ. Na athamaki arĩa matongoragia mbũtũ. Sure. Magagũkĩrĩra. O ũguo tũhũ. No tondũ nĩwe wĩtĩtwo we mwene. We mwene. Ũmũthĩ tũradiri na mũndũ we mwene. We mwene we. We mwene. Martin hĩndĩ ĩrĩa Joshua erirwo ũkĩra we mwene. We mwene. Ngai ndamũheire mbũtũ. Aha. Amũheire andũ me hinya. Good. Na njamba cia ita. Andũ me hinya. Arĩa athamaki mahetwo mbũtũ Okay. cia kũrũa na Joshua. Sure. No Joshua okĩra we mwene aheirwo njamba ciĩ hinya na njamba cia ita. We mwene. We mwene Aha. akĩheo andũ me hinya Aha. na akĩheo njamba cia ita. Yes. Ũguo nĩguo Ngai ekaga Martin hĩndĩ ĩrĩa agwĩta wĩto-inĩ wake. Hallelujah. Akũheaga matharaita mena hinya mũno makĩria atĩ ona mbara ĩngiuma kwĩ mbũtũ cia mũthemba ũhana atĩa Yes. tondũ Ngai we mwene nĩwe Nĩagwĩtĩte. wetire we mwene Aha. akũheaga njamba ciĩ hinya na njamba cia gũtongoria ita. Yes. Ũguo Joshua agĩũkĩra na akĩrwo nĩ Ngai menya wĩtigĩre tondũ mũndũ ũrĩa Ngai etĩte nĩ amũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere. Yes. Ũndũ-inĩ ũrĩa Ngai awambĩrĩirie ũndũ-inĩ ũcio ndũkuaga. Yes. Ngai nĩ aũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere. Yes. Joshua akĩrwo menya wĩtigĩre andũ acio tondũ nĩ ngũmaneana moko-inĩ maku. Sure. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũhari ga kenda Martin nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie haha wega. Aha. Tondũ ũcio Joshua agĩkĩmakorerera o narua nĩ ũndũ araire agĩthiĩ ũtukũ mũgima akĩambata kuo oimĩte Giligali. Okay. Joshua Martin athire ũtukũ. Ũtukũ. Thũ cia Joshua ciĩciragia atĩrĩrĩ athamaki arĩa atano meciragia atĩrĩrĩ Okay. atĩ Joshua egũthiĩ kũmahũra mũthenya ũguo mũthenya matindaga meohete matharaita metereire matindaga manyitĩte mĩcinga yao Aha. matindaga manyitĩte ngo ciao Aha. metereire Joshua na njamba ciĩ hinya na ita rĩake moke Aha. no hĩndĩ ĩyo manyitĩte matharaita mao Joshua nao nĩ kũhorera mahorereire Oh. metereire ũtukũ ũkinye Ũtukũ nĩ ũtukũ. Ũtukũ nĩ ũtukũ. Ũtukũ nĩ ũtukũ brother. No ũtukũ nĩ ũtukũ. Ũtukũ ũkoragwo wĩ ũtukũ. Na nĩguo Joshua athire. Na nĩguo Joshua athire. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa marutire wĩra Martin manoga. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa makuire mĩcinga yao Aha. manoga ciande maiga matharaita thĩ. Oh, yeah. Hĩndĩ ĩyo narĩo Joshua nĩguo amaumagĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa thũ yaku ĩnogete na Ai. kũrĩ ũtukũ rĩu yeah. nĩrĩo ihinda rĩaku rĩega rĩa gũtharĩkĩra thũ yaku. Yes. Tigaga gũthakaga na ũtukũ nogagia thũ yaku meciria Yes. tondũ Joshua nĩ kũnogia nogagia andũ arĩa meciria Martin Aha. makĩgeria gwĩciria Joshua kuma mwena ũrĩkũ Ekũgerera kũ? ekũgerera mwena ũrĩkũ Aha. Martin karĩgera mwena ũrĩkũ nĩ hahega Hĩndĩ ĩyo rĩ. Ĩĩ, nĩ hahega tũngĩkanyitĩra Ah. no hĩndĩ ĩyo mũikarĩte thĩ mũracorera Martin Ũyũ. hĩndĩ ĩyo Martin etoro Aha. hĩndĩ ĩyo mũkĩmũcorera we toro Etoro. etereire ũtukũ ũkinye My goodness. hĩndĩ ĩrĩa thũ yaku ĩnogete Hĩndĩ na ĩyo. hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ ũtukũ Aha. hĩndĩ ĩyo nawe miumĩrĩre Immediately. Ngai arotũma thũ citũ inoge Martin Hai, nĩ inoge. nĩgetha na ithuĩ Ngai atũhe hinya wa gũciumĩrĩra Nĩ inoge. tondũ thũ iria itũrigicĩirie Martin nĩ thũ nyingĩ mũno Ehe. no ituohagĩria mwena wa rũgongo Ĩma. na ithuĩ Ngai agatumĩrĩria na kĩanda Tondũ Ngai Joshua etagwo Ngai. agĩũka kũrĩ ũtukũ Oh. hĩndĩ ĩrĩa thũ cianogete nĩ kũmweterera mũthenya Ciatindĩte inogete ma. Ĩni ikuĩte Cimwetereire. na ikuĩte mĩcinga Mĩcinga yatinda kĩande. Ĩĩ. Ibarũ. rĩu ũtukũ mageciria nĩ mathaa mao ma gũkoma O rĩrĩ makomete rĩ. o rĩrĩ makomete Aha. nake Joshua akamaumĩrĩra Joshua we mwene. akamahũra kũrĩ ũtukũ Ĩĩ, Na mbũtũ ciake. hĩndĩ ĩrĩa thũ yaku Martin yanoga na yaiga matharaita thĩ Thaa ici wĩikarĩte ũguo. thaa ici ũhorerete ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ tũmaũndũ twaku ũrabanga Ai. nĩ ngoro yaku ũrethikĩrĩria Ma. nayo thũ yaku nĩ kwĩgeria ĩrageria gwĩciria gũkũruta kuma mwena ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo thũ ĩyo ĩreka ũguo Martin Yes. wekorwo ũhorerete Horera. no hĩndĩ ĩrĩa thũ ĩyo ĩrĩnoga Aha. miumĩrĩre kũrĩ ũtukũ Ngai. when the enemy is tired and sleeping Rĩrĩa anoga na yakoma. hĩndĩ ĩrĩa thũ yaku yanoga na ĩtoro My goodness. hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ihinda rĩaku rĩa Rĩa gũtharĩkĩra gũũkĩra. Ngai arotũma thũ cia mũndũ haha Martin inoge Na ikome. nĩgetha na ithuĩ Ngai atũhe atĩ Na ikome thũ icio. to kũnoga gwika Nginya ikome. Ngai arotũma thũ Martin inoge Ĩma. na ikome Oh my. nĩgetha hĩndĩ ĩyo ciĩ toro hĩndĩ ĩyo irekenia na kago hĩndĩ ĩyo irekenia na mĩcuba Hĩndĩ ĩyo. hĩndĩ ĩyo nawe Martin nĩ kũgatha ũragatha Ngai Ngai arogocwo. hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra waku ũratheremia Aha. nĩ kĩheo gĩaku ũratheremia Yes. nĩ ũtungata waku ũranenehia Aha. when the enemy is tired and sleeping Na igakoma. attack Ũkĩra. Attack hĩndĩ ĩrĩa thũ ĩnogete na hĩndĩ ĩrĩa thũ ĩkomete tharĩkĩra tiga gwĩtĩkĩra thũ yaku ĩkome Martin na Ah. yũkĩre rũciũ kĩroko ĩkũrokere rĩngĩ Aca. Eh? Mĩtaime. ta ũrĩa Goliathũ arokagĩra rũrĩrĩ rwa Isiraeli Kamaruma. kĩhĩ kĩnene gĩtungu kĩirũ kĩraihu gĩtarĩ kĩruu Arokaga o rũcinĩ. gĩkarokera rũrĩrĩ rwa Isiraeli o rũcinĩ Kamaruma. akamaruma na akamarumithania na Ngai wao No. tiga gweteragĩrĩra andũ Martin thaa ingĩ makomage na magokĩra na magakũrumithania na Ngai waku Makaroka. when the enemy is tired and sleeping it is your time to attack Ngai Ngai atũteithie. arotũma thũ citũ Martin inoge Ma Ngai irokonoga. ikome. Na ikome gũkoma. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ Martin Twĩre. Ngai akĩnengerana andũ acio moko-inĩ ma Joshua Sure. na makĩũra mũno na Joshua akĩũraga andũ aingĩ mũno Aha. no makĩũra andũ amwe ao no tondũ nĩ Ngai wetĩte Joshua we mwene kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ andũ arĩa maremire kũragwo nĩ ita rĩa Joshua Ngai akĩmaurĩria mbura ya mbembe othe magĩkua na kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ arĩa moragirwo nĩ mbura ya mbembe marĩ aingĩ gũkĩra arĩa Joshua moragĩte na ita rĩake Martin thũ iria ũtoretie na ũkahinyĩrĩria nĩ nyingĩ na nĩ tũkũgatha Ngai Hallelujah. no thũ iria Ngai egũkwehereria njĩra-inĩ ciaku Nĩcio nyingĩ. icio nĩcio nyingĩ Irokĩra. kũrĩ mbara iria ũtoranĩtie Na ciurĩrio mbura ya mbembe. nĩ kũringwo na mbura cia Na mbembe ũmenye mbura ya mbembe we. Ũragũthwo nginya na irio. Akĩrĩ Na kũhũrwo. ndũgũciria. Ũrahũrwo na irio Na ndũraciria. na ndũraciria Na ikũrage. gĩcagi hĩndĩ ĩrĩa mbura ya mbembe yauraga rĩ Ehe. nĩ twamenyaga Ĩĩ ũkaigua mbura ĩkagamba ta puru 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 puru. ta puru, ta Ũkaigua puru. mabati. O gũthikĩrĩria o gũthikĩrĩria mabati tu Ũkaigua ĩyo nĩ ya mbembe. nĩ wamenyaga nĩ mbura ya mbembe rĩu we weroragĩra mbura ya mbembe Yes. no ndũngĩrĩa nginya mbembe icio Mbembe ĩyo ĩtuĩkaga yaikũrũka thĩ ndimenyaga ĩtuĩkaga kĩ. Ĩtuĩkaga ice. Ĩtuĩkaga ice. No ĩ rĩera-inĩ nĩ mbembe. Ũrĩaga ya, Ngai arogocwo Martin Amina. woyaga mbembe ĩyo nĩgetha ũmĩrĩe Ngai. ĩgakũhehera magego Yo- maku Ngai. yo yenyewe ĩgakũhehera magego maku Ona ona ndĩngĩkinya kanua. ona Ngai ndahũraga thũ citũ na indo iria ciĩ kũraihu nao Aha. amahũraga na indo iria imakuhĩrĩirie mũno no Haiya. indo icio nĩ irio na itingĩmateithia tondũ Ngai arenda kũmonia atĩrĩrĩ ũyũ niĩ nĩ niĩ ndamwĩtire we mwene na twĩkire kwĩra andũ Martin nĩo metirwo nĩ Ngai yo enyewe We nĩwe wĩtĩtwo. we nĩwe wetirwo we mwenyewe na thũ nĩ ikwarahũka nĩ wega Ngai nĩ egũtoria thũ ciaku nĩ wega na nĩ egũkũhe hinya wa gũtoria no andũ arĩa mekũhũrwo nĩ mbura ya mbembe Martin Aha. nĩo aingĩ gũkĩra arĩa ithuĩ tũragĩte na moko Ngai maitũ aromahũra. Ngai arotũma mbura ya mbembe Ĩma. yurĩre thũ citũ Sure. cione ta ingĩteithĩka no mbura ĩyo mangĩoya marĩe mbembe icio ikamagagatĩra mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra gacĩra karĩa Ngai Martin akũhete makamenya nĩwona gacĩra gaka Martin ageraga ga kĩgoco Nĩwona wĩini ũyũ ainaga. nĩwona wĩini ũyũ ainaga Ũyũ noguo ngũmũhũra naguo. o ũyũ wĩini noguo ngũmũhũra naguo Ngũhũra ngũmũgeria o kĩgoco-inĩ gĩkĩ. Nĩwona kĩgoco-inĩ gĩkĩendete Ĩĩ. o gĩkĩ nokĩo ngũmũringa nakĩo nĩwona mũtungatĩri cege ũyũ atindaga akĩgambithia Ũcio hunjia. Ũcio hunjie naguo Noguo ngũmũgũtha naguo. ngũmũhũrĩra ũini Ũhunjia-inĩ ũhunjia-inĩ ũcio. Rĩu Ngai atũmaga atĩrĩrĩ thũ ciaku ikerorera kĩgoco no itingĩoya kĩgoco kĩu ikĩrĩe tondũ nĩ ikũgagatĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩ kũhũrwo irahũrwo na kĩgoco kĩu hĩndĩ ĩrĩa Ngai aroka akoya ũhotani hĩndĩ ĩrĩa Ngai aroka akoya ũhotani Martin ũkĩgoca Hallelujah. ona thũ ciaku ingĩkorwo nĩ ikũrũgamĩte irerorera irio iria Ngai agũikĩria Ah, Hunjia rĩtwa rĩa mũndũ wa Ngai Ngai. rĩrogocwo Hunjia. irerorera irio iria Ngai aciurĩirie Aha. no irio icio itingĩmateithia Ngai. Makaciĩrorera. Magaciĩrorera. No itingĩmateithia. Mundu akerorera kĩgoco akauga no kamũndũ karĩa ndĩgathũire No eroreire ĩ. Na eroreire Ndaracenjia. na ndaracenjia Erĩ o kĩgoco-inĩ. no arauga kamũndũ karĩa ndĩgathũire Na ndaratiuni na ndaracenjia. na ndaratwara kũndũ kũngĩ Arĩ o hau. arĩ o kameme kamũndũ karĩa ndiendaga kũigua Ona ndiendaga gakĩina kũmuona. no ndarehera hau Ĩ, Ngai, Ngai, ahetwo Ngai. irio akahũrwo na mbura ya mbembe Ngai agĩũka kwamũkĩra ũgoci wa kĩgoco kĩrĩa Martin agoca nayo thũ ĩno ĩgatigwo ĩhinyĩrĩirio nĩ hinya wa Ngai Ngai Ĩkerorera. Ĩkahoteka mũno Ona ĩgakoma na thĩinĩ wa ĩgakua. rĩtwa rĩa Jesu. O Hallelujah. maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩkaga, hau nĩho thũ citũ irĩũkaga igatũcũthĩrĩria Sure. na igatiga oro hau tũrũngie na tũrũgamĩte o ũtungata-inĩ oro O ũcio. Ũcio. Ithuĩ tũtingĩthama, Martin. Tũtirathama. Akĩrĩ o iria-inĩ o rĩu. O iria-inĩ rĩrĩ. Arutwo maraire magĩtega na makĩaga kĩndũ. Ma, Akĩrĩ ma, o ma. iria-inĩ o rĩu. O rĩu ma. Magwatirie ciũngũyũ O rĩu. nyingĩ. O rĩu. O rĩu. O rĩu marĩire matekuona kĩndũ. Na neti iria mahũthagĩra nĩgetha mage kũgwatia kĩndũ. O cio. O cio. Ai. Wenda kuga atĩa? Gatarũ karĩa mahũthagĩra, Martin. Oko. Oko. Ai. Hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa Ngai okire akiuga kiugo, akiuga, "Martin, twara twara harĩa, nĩ ngũkuonia mũthuri, Ai. nĩ ngũkuonia harĩa ciũngũyũ ikirĩire." Aha. Ithuĩ tũtirabatara mbũtũ cia ita, Martin. O haha. Ithuĩ tũrabatara o haha tũrĩ. Ĩ, mai. Ngai atwarĩrie kiugo kĩmwe Mwathani o wa ũndũ-inĩ ũrĩa twĩkaga, Ngai o aria. maũndũ-inĩ marĩa tũkoragwo thĩinĩ wamo. Ngai aria. Ngai arotwarĩria kiugo kĩmwe. Eh. Kĩu Ma. kiugo Kiumo tu. Gĩkũhũnia nginya thũ citũ. Gũtiramakania. Gũtiramakania, Martin. Tũtigũthama maũndũ-inĩ marĩa twĩkaga. Don't quit. Ah. Be strong. Aha. Ndũkeherere ũndũ ũrĩa wĩkaga, korwo na hinya ũndũ-inĩ ũcio Ũcio. wĩkaga, Wĩrutanĩrie makĩria. Tondũ thũ iria ikwĩroreire Ũndũ-inĩ ũcio. Ũndũ-inĩ ũcio wĩkaga, Noguo marĩona. O ũcio noguo irĩhũrwo naguo. Ai, Ngai. Ũndũ ũcio noguo irĩhinyĩrĩrio. Hĩndĩ ĩrĩa, Martin, Ngai aroka kuoya ũgoci, hĩndĩ ĩrĩa aroka kuoya ũgoci wa kĩgoco ta gĩkĩ ũratũgocithia haha Oh, rĩ, yeah. andũ arĩa maratinda makiuga kamũndũ gaka ndiendaga kũigua gakĩina, Na noe. o marariganĩrwo Ngai nĩ oya ũgoci, nao Oire matigwo tene. o ngoro ciao cinie O makĩnegenaga. Ithuthĩkĩte. Aha. O makĩnegenaga. Aha. Na matirehera. Ngai. Ũguo nĩguo mbara ya heho ĩrĩa ĩhũragwo thũ citũ nĩ Ngai. Jehova. O ta ũrĩa Joshua amahũrire mbara ya heho, Ngai nake akĩmahũra mbara ya heho, makĩhũrwo na mbura ya mbembe, kĩndũ mangĩrĩa kĩmateithie no gĩtinamateithia. Gĩkĩmoraga. Nĩkĩo kĩamoraga. Ngai. Kĩndũ kĩrĩa ũtũraga ũrĩaga. Kĩndũ kĩngĩgũteithia. Kĩndũ kĩngĩgũteithia nginya mwĩrĩ waku. Kĩndũ kĩngĩkũhe afya. Nokĩo Ngai angĩhũthĩra we. Nokĩo Ngai akĩhũthĩra. Kũhũra thũ yaku nakĩo. Kũhũra thũ yaku nakĩo. Haya. Mwathani Ngai nĩ egũtũragĩra thũ nyingĩ, Martin. Arociũraga ma. Onakorwo nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũgeretio mũno, nĩ tũhatĩkĩtwo mũno, nĩ tũtindĩkĩtwo mũno, maũndũ maitũ nĩ matindĩkĩtwo mũno, Martin, nĩ wega nĩ tũtoretie. Ma. Ithuĩ tũtoretie na ita rĩrĩa Ngai atwĩtĩire, no mbura ĩrĩa ya mbembe Ngai ĩkuria, Martin, Ma. ĩkũraga thũ nyingĩ Maroragwo. gũkĩra iria cianakua mbere. Ngai arokũragĩra thũ icio. Mbura ĩroira. Mbura ĩyo yure. Na ndimenyaga nĩ kĩ thũ icio ciũkaga o rĩrĩa waima Nairobi. Ah, sorry, o rĩrĩa waima gĩcagi. Woka Nairobi. O rĩrĩa wekĩra gathuti kega ta kau. O rĩrĩa wekĩra gatai kega. O rĩrĩ wathi kũhingũra kanitha harĩa Gĩthũrai. Thũ icio nĩ hĩndĩ ciũkaga na igagũtũmanĩra igakwĩra kwĩna ndina, nĩ tũthondekete gĩathĩ kĩa kũrĩa. Nĩ akũrĩa na ũke. Ĩ, na ũke, nĩ tũgũkwenda mũno nĩgetha warĩrie ciana cia Ngai. Aha. Gũkariga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũtaraingĩrĩte ũndũ-inĩ ũcio rĩ, mararegaga gũgwĩtĩra gĩathĩ nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa Nehemia akaga rũthingo, Martin, Sanibalati na Tobia magĩcũthĩrĩria, makĩona atĩ rũthingo rũrĩa rũtigarĩte ndirica na mĩrango, ũguo nĩ kuonania Nehemia nĩ rũthingo arĩkagia gwaka. Makĩmũtũmanĩra makĩmwĩra, "Ũka, nĩ tũiguĩte ngumo yaku." No Nehemia akĩmenya andũ aya ti nia njega menayo, marenda kũnjũraga. Akĩra mũndũ ũrĩa watũmĩtwo, "Thiĩ ũmere atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ndĩreka wĩna bata mũno, ndingĩtiga gwĩka ũndũ ũcio ndĩreka Wĩna hinya. atĩ nĩgetha thiĩ kũrĩa marĩ." Ngai. Ũndũ-inĩ ũrĩa wĩkaga, Martin, ndũgatige kũwĩka wĩna hinya mũnene mũno. Hey, yeah. Tiga gũtahagwo ngoro nĩ maũndũ ma kũngĩ. Ũndũ-inĩ ũrĩa wĩkaga wĩna hinya mũno. Nehemia akĩmera, "Niĩ ndingĩtiga ũndũ ũrĩa ndĩreka tondũ nĩ wa bata mũno." Aca. Martin, ndũkanatige ũndũ ũrĩa wĩkaga, ndũkanatige kĩgoco Ndikatiga. gĩkĩ ũgocaga. Ona nĩ hĩndĩ kũ continue mũno rĩu. Kĩgoco gĩkĩ, Martin, kĩna hinya mũingĩ Ona nĩ mũno. wahe hinya mũingĩ mũno rĩu. Ona ndũngĩmenya, Martin, nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ Ngai atũtũrie muoyo. Kama kama. No korwo nĩ tondũ wa kĩgoco gĩkĩ, akarigwo kamũndũ gaka ingĩkeheria rĩ, Friday rĩ, Nũ ũkanyinĩra? Friday O Friday, o Friday. Friday nũngĩkeheria. O Friday, o Friday ma. O Friday, o Friday, o ningĩ Sunday. Rĩu Sunday. mwaka no kũinĩkĩrĩra, rĩu nĩ mwaka werekere kũinĩkĩrĩra. Rĩu nĩ mwaka ningĩ ũrorete kũinĩkĩrĩra. O Friday, o Friday. Kamũndũ gaka gatirĩ kahoya rũtha nginya Friday ona ĩmwe. Mandindaga haha. O tiga Sunday ĩrĩa karĩ na ũthoni, gatirĩ kahoya rũtha rĩngĩ mwaka mũgima. Martin, Ngai angĩkũria kĩ? Ngai Angĩkũria kĩ? Ona ndarigwo. Ũndũ ũrĩa mũnene Ngai angĩka Sure. no arũire na thũ ciaku. Ngai. Nehemia akĩmwĩra, thiĩi mũmere ũndũ ũrĩa ndĩreka wĩna bata mũno. Niĩ ndingĩtiga ũndũ ũrĩa ndĩreka Aca. atĩ nĩgetha thiĩ harĩa marĩ. Ndingĩtiga. Na hagĩũka kamũndũ kangĩ kamwendeirie guoya mũno, gakĩmwĩra nĩ ũkũragwo ũtukũ, nĩ ũcirĩ ai Martin, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, Amina. nĩ ũcirĩirwo kũragwo Kũragwo. ũtukũ, Ngai. ũka tũkehithe hekarũ-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Nehemia akĩmũria, ĩ hihi, ĩ hihi, ĩ hihi kwahoteka mũndũ ta niĩ ndĩhithe? Martin, ndũkanehithe ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩguo oririe Nehemia. Nĩguo oririe. Ĩ hihi. Auririe ĩ hihi, ĩ hihi. He mũthuri ũgwetaga ciugo icio na ufu. Na uhu ĩho. Ĩ, na ufu ĩho. Ĩ, ne mĩtambo-inĩ. E mĩtambo-inĩ, ah, nĩ tũkũmũgeithia mũno baba witũ. Ĩ, nĩ Dr. Bishop JJ. Dr. Bishop JJ. Ndamwona akiuga mwanake hunja biũ. Nĩ arutĩte- Mwanake heana ũhoro biũ. Nĩ arutĩte wĩra mwega mũno mũthuri ũcio. Ĩ. Na nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũmũtĩĩte. Mena Archbishop Ezra. Archbishop Ezra Njoroge. Nake nĩ mũthuri ũrĩa ũrutĩte wĩra mũnene mũno. Ĩ. Niĩ kũndora na kũnjiga mĩtaratara-inĩ ya gĩthomo gĩa gĩkũrinũ. Nĩ mũthuri ũyũ. Na kũnyita Martin akamũiga mũtaratara-inĩ. Ndakũra ũnjigaga kũnjiga. Na Tito wa mbere. Ĩ, nĩ ũcio. Ithuothe ũngĩthiĩ kũrega nyoka ũiguaga nĩ ngwenda gũkũgeithia wĩ mwega. Njiguaga thimũ yoka. Oiga, Martin wĩkuo? Ĩ. Mena mũthee wiri. Mena mũthee wiri. Ũiguaga makwĩra ndĩ haha Thĩkai. Nĩ ngwendaga gũkuona. Nĩ ngwendaga gũkuona. Ũka na ihenya. Ũka ũrega. Ũka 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 ũka. Ona athuri acio Martin, tondũ nĩ marũĩte mbara nene. Sure. Acio nĩo Joshua arĩa matũtongoretie. Ma. Na reke ngwĩre, Joshua nĩ amenyaga nĩ Ngai warĩtie. Yes. Ũguo nĩ amenyaga ndĩ ita-inĩ na andũ aya niĩ matingĩhota. Martin, hĩndĩ ĩrĩa ũiguĩte mwĩto wa Ngai, Sure. ũkamenyaga o ũndũ-inĩ ũrĩa wothe ũreka ndũngĩhoteka. Ndũngĩhoteka. Nĩ kũrĩ ũkaga thũ na mbũtũ cia gũgũkĩrĩra. Nĩ kũrĩ ũkaga thũ na mbũtũ cia kwenda gũkũhinyĩrĩria Yes. ona gũgũtoria. Amen. No ũkamenyaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Joshua, niĩ ndĩ Martin, niĩ ndĩ Chege, niĩ nĩ niĩ ndaiguire mũgambo wa Ngai waria na ndetirwo gũtũ. Ngai. Na nĩ atĩ ciugo iria Ngai arĩtie na ciugo na kanua gake ndangĩciugũkwo tondũ nĩ wa kwĩhokeka. Hĩndĩ ĩrĩa Nuhu erirwo nĩ Ngai ake thabina, Martin. Ngai. Nuhu. Akĩrwo nĩ Ngai akathabina tondũ nĩ gũkagĩa mũihũro. Erire andũ kai twake thabina nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũiyũro ũgoka tũkahota kwĩhonokia kuma kwĩ mũiyũro. Andũ makĩrehe mabati, arĩa angĩ makĩrehe mĩcumarĩ, arĩa angĩ makĩrehe mũrango. No Nuhu agĩaka thabina mĩaka mĩingĩ mũno Martin. Agĩaka thabina mĩaka 100. Martin akaririkana nĩ ndatwarĩte ibati kwĩ Nuhu na mbura ndĩrĩ yaura na twĩ mwaka wa 90. Mũndũ nĩ gũtũhenia Na atũhenirie. gwakwa nĩ kũraura. Mũndũ ũyũ nĩ atũhenirie. Mũndũ agathiĩ kwa ibati rĩake. Agathiĩ akera Nuhu nengera ibati rĩakwa. Nuhu akamwĩra oya ibati rĩaku, no nĩ njũĩ no gũkaura tondũ niĩ nĩ niĩ ndaiguire mũgambo. Ũndũ-inĩ ũrĩa Ngai akũiguithĩirie mũgambo thĩinĩ waguo, ndũkaneherere ũndũ ũcio tondũ no ũgoka kũhinga. Ũnyite na ũrũmie. We Martin akĩrĩ we waiguire mũgambo. Nĩ niĩ. We nĩwe waiguire mũgambo. Ngai. Ona mĩaka 100 yathira Martin, Sure. mũgambo ũrĩa Ngai akwarĩirie no akaũhingia. Ma. Ona mĩaka 100 yathira, ũndũ ũrĩa Ngai akwĩrĩire no akaũhingia. Ndũgatige ũndũ ũrĩa wĩkaga. We mwene. Tondũ we mwene we Hey. nĩwe waiguire mũgambo. Sure. Kĩrĩa gĩatũmire Joshua atwaranie ita-inĩ Yes. nĩ gũkorwo we mwene nĩwe waiguire mũgambo akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, arahũka, Musa nĩ akuĩte. Ona Nuhu ko nĩ aiguire mĩgambo ya andũ acio. Nĩangĩigire ona niĩ ndona nĩ waikara mũno tondũ mĩaka 100 we Ngai onawe. Ona korwo akĩenda gũthondeka mĩaka 100 nĩ mĩnini. Ĩ Nuhu rĩ. Ĩ? Nĩ agĩonage korwo ti kũigua aiguĩte we mwene. Korwo ti mũgambo aiguire we mwene Martin, nĩ angĩakuĩte ngoro. Andũ magĩraga maturubarĩ tondũ matiaiguĩte mĩgambo. Na nĩ mona ka andũ acio mamũnyũrũragia. No nginya nĩ kĩrĩndĩ. Nĩ nakĩo no gĩkĩ. Nĩ kuga nĩ wona Nuhu. Nawe mũthuri ũyũ nawe tondũ na Nuhu reke ngwĩre. Nuhu o harĩa akinyĩirie mĩaka 70 noguo twambirie kuona ti taragũrũka, nĩ taragũrũka. Na makagĩra tũkĩci tũ story. makanyitithania. Nĩ ũkũririkana ekwa Nebukadneza. Mũndũ ũyũ nĩ ngwĩciria nĩwona nginya mũthamaki ũrĩa nĩarĩire nyeki, ngwĩciria nĩanyitirwo nĩ roho ũcio. Nĩ mara- Nĩ aranyitwo nĩ roho wa ũnyamũ. Wa ũnyamũ. Ena roho wa ũndahi. Nĩkĩo aroka gũtwĩra atĩ anga mĩaka na nĩ mĩaka 100 na mbura ĩno ndĩgakiura rĩ. Akristiano Martin agĩtiribũ kĩa Nuhu makĩbatithia Nuhu na marĩtwa mothe. Ngai wa igũrũ. O ta ũrĩa ona ithuĩ tũbatithagio Martin na marĩtwa mothe nĩ Akristiano agĩtiribũ gĩkĩ. Ĩ, rora, rora, rora mwanake ũcio, rora kĩremba kĩu roho ũguo. Cine ngũrino iria njũgĩ. Nĩwona kanyamũ kau gekĩra. Kara ka white nĩwona kena nĩ gakundi kethĩ. Rũu nĩ rũri rwa ũndaimono. Nĩ rũri- Rũu nĩ rũri rwa rũu nĩ rũri rwa ũndaimono rwa ngoma. Arenda nĩgetha andũ arĩa othe me mĩtambo-inĩ matikehere. Mathiĩ magĩũkĩragia ciana ciao. Mathikĩrĩrie kĩgoco. Mathikĩrĩrie nĩwona kanyamũ gaka kairũ No, kanyunyu. gaka rona nona gaka eh, gaka gaka kagira rĩ nĩ gatũ nĩ gatũ kau geka- ta rĩu nĩ kĩeka Rĩu arathikĩrĩria Nĩkĩ arathikĩrĩria? Arathikĩrĩria mĩgambo ya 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 etagwo atĩa etagwo atĩa ibilisi. Ya ibi- Arathikĩrĩria mĩgambo ya ibilisi. Martin akristiano makoya maũndũ magakũigĩrĩra. Oh my goodness. Nginya ũkaremwo nĩ gũkua maũndũ macio. No nĩ atĩ Martin we nĩwe waiguire mũgambo. Niĩ mwene. Ũkĩrwo thiĩ gwa kameme ũkangathe. Nginya hinda rĩrĩa Niĩ niĩ mwene. ngũtũra. We mwene. Niĩ mwene. Ĩni. Na ũrĩa wandehire we mwene hĩndĩ ĩrĩa kenda. Ĩĩ. Ũrĩa wakũrehire we mwene we hĩndĩ ĩrĩa kenda nĩ akarehe mũndũ ũngĩ we mwene. Ĩni na njeherie No na ti- thiĩ handũ we mwene. No ti ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna hinya ti ũyũ. Ĩĩ, ti ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna hinya ũyũ. Ti ihinda rĩrĩ. Tũgũtungata mĩaka ya mũthee Ethera. Ĩma Ngai. Mĩaka ya mũthee Wiri. Ĩma. Mĩaka ya mũthee Harũni wa kũrĩa Eldoret. Ĩma mũthuri ũcio mwega. Ĩĩ. Tũgũtungata Martin mĩaka-inĩ ĩyo. Niĩ ndĩrenda Martin ũkainaga wĩ gathuri gakũrũ mũno. Nganyita microphone ĩno ndĩna mbuĩ ngai cia white haha. Nginya Ngai akũhe nyĩmbo ta cia Roho Mũtheru tũciĩte Roho Iria cia- Mũtheru tu. Roho Mũtheru tu. Roho Mũtheru tu. Ĩĩ tũkaugaga Ta iria ciarĩ mũthuri ũrĩa waiye wetagwo mũthuri Daudi Kĩgu. Daudi Kĩgu. Ĩĩ, ci Ici nyĩmbo- tũinaga. nyĩmbo cia Roho Mũtheru. Ehe. Rĩu gũka ingĩ cia Roho Mũtheru tu. Tũkaugaga ici ciandĩkirwo nĩ gathuri getagwo Ritho Muindi. Tondũ nĩ ũndũ ũcio wĩkaga Martin. Hau nĩho Ngai akũiguithĩirie mũgambo. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndambirie kũhunjia Martin nĩndamakaga mũno ngarigwo atĩrĩrĩ now rĩu niĩ ndĩ ta Chege wa Wiri ngwĩka atĩa? Andũ aya Ngai anjĩhokera ndĩmatware kũ? Makoiga atĩa No nĩ niĩ? atĩ Ngai nĩ aheanire ũũgĩ ũrĩa wothe ũrabatarania. Tondũ Martin gĩthaka-inĩ kĩrĩa thwariga ĩkoragwo nokĩo mũrũthi ũkoragwo nokĩo ngarĩ ĩkoragwo. No nĩ atĩ Ngai nĩ aheaga nyamũ o yothe ũũgĩ wa gwĩthema thũ na wa kwĩyethera irio. Yo ene. Ĩĩ, iyo yene. Werũ-inĩ ũcio ũratungata Martin no gũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ no we nĩwe Joshua wa werũ ũcio. We nĩwe wetereirwo nĩ andũ Martin kĩgoco-inĩ gĩkĩ ũmahonokie. We nĩwe wetereirwo nĩ andũ kĩgoco-inĩ gĩkĩ ũmateithie ũmakũre andũ mahone moime kwa ngoma macokerere Ngai. Tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ wa gũtaha mĩoyo ĩrĩa yũrĩte Hallelujah. ĩcoke gwa Kristo. Amen. We mwene Martin. We mwene. Nĩwe waiguire mũgambo. Ndĩrenda Pastor Chege wa Wiri. Amen. We mwene wetirwo. Nĩ ndĩramenya mũthenya wa Sunday wĩna igongona inene mũno tondũ Ngai nĩwe ũragwĩtire. We mwene. Amina. Na ũgĩthiĩ ũkĩamũrwo harĩa Dandora. Na rĩu nĩwoete ikinya. Yes. We mwene. Kĩgongona Ngai agakũnengereria. Amina. Na agakũhe acirika. Na bado nĩwenda moke we mwene. Niĩ mwene. Wenda moke. Moke. Nĩgetha merorere kĩgongona riri wa Ngai. Amen. Nĩ ngwenda andũ aya ũmerĩre mũthenya wa Sunday kĩgongona ũrĩa ũharĩrĩirie. Yes. Tũcoke tũhoere andũ aya. Amen. Tũkĩrĩkia kũhoera andũ aya. No kũmera kwa heri. Yes. Na he mũndũ wĩ haha ũkũnjĩrĩte tũrĩkie na rwĩmbo rwakwa rũrĩa rwerũ mũno rũretwo Amũkĩra Ũgoci. Amũkĩra Ũgoci. Ĩĩ rũrũ latest mũno. Nĩ sawa Koguo sawa. producer harĩrĩria rwĩmbo rũu tũkĩrĩkie naruo. Amen. Karibu sana. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mũthenya wa Sunday Martin Ngai nĩ arutĩte wĩra kũrĩa mwena wa Gĩthũrai na nĩ tũgakorwo tũkĩhingũra kĩgongona gĩa kanitha wa arũĩrĩri na arĩrĩria a Kristo. Amen. Warriors and Ambassadors Church of Christ. Yes. Nĩ tũgakorwo tũkĩhingũra kanitha ũcio kũrĩa mwena wa Gĩthũrai. Wona warũga reri ũthiĩte na kũrĩa gwĩtagwo Discovery. Yes. Wona wahĩtũka kĩrabu kĩrĩa gĩtagwo 3D o hau opposite. Na nĩ twakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa Mwathani na nĩ tũgwetereire kuma thaa inya nginya thaa inyanya. Wĩ karibu mũno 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 makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na watua gũka na ũke na gatĩ gaku tondũ nĩ kanitha mwerũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Nĩ tũkwenda itĩ Martin, nĩ Ĩni. tũkomborete itĩ ihinda njiganu ciana cia Ngai. Rĩu no wende ciaku. Na rĩu Cia no kanitha. no nyende Ti itĩ ciaku. ciakwa cia kanitha ciana cia Ngai. mawũĩ. Ĩĩ, cia kanitha itarĩ cia gũkombora. Ĩĩ. Martin o mũthenya wa Sunday nĩ ngũkũmakia ngwĩre tũrakombora makĩria ma itĩ igana rĩa mĩrongo ĩrĩ. Ngai nĩ ekũmũhe Tondũ cianyu. wĩra ũrĩa ũrarutĩka Gĩthũrai-inĩ mũnene mũno. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe itĩ Ona citũ. harĩa kanitha ũcio ũtigarĩte kũrĩkia. Onaguo no ũkũrĩka. Ona hau igũrũ ndĩronire tũmabati twĩrĩ tũtatũ. Tũmabati tũcicio. Tũcicio ũguo. Tũrangi twa majanti nĩ tũkũgĩra. Rangi wa majanti nĩ wendekana ũhakwo hau. Ta rĩu niĩ ndakũheire mabati maigana ũna. Na ndeke ngwĩre ndungata ya Ngai. Niĩ hau nĩ kĩgongona nĩ kĩranjarĩrĩria ona we reke gĩkwarĩrĩrie. Ndakũhoeire ngĩigua ngũita kĩmira ngĩra Mwathani kĩnyitĩrĩre ndungata yaku Mwathani ndĩgagĩite kĩmira mbere ya ciana baba. Rĩu ũguo mabati me hau maranjarĩrĩria. Amen. Ona we gũra merĩ kana matatũ. Oh, yes. Rĩu no wega tondũ andũ magoka gũkũnyitĩrĩra na kwĩo megũkũnyitĩrĩra ona thaa ici kwĩ mũndũ ũkenda gũka kĩhingũro kĩu kwĩna mathikabu arĩa magoka kũhingũra. Ndĩramenya Archbishop Eza nĩ agakorwo kuo. Agakorwo kũu. Ndungata igakorwo kuo. Nyingĩ. Na aini. Mũthee Wiri. Mũthee Wiri. Martin wa Janeti. Niĩ ngakorwo kuo. Mary Mari Mary Koni. Othe magoka kũu. Royce Mwangi. Tukagwa kũu. Tito Wambe othe. Tukagwa hau. Kĩgoco bandi othe tũgakorwo kũu. Yes. Nĩgetha tũnyitĩrĩre wĩra ũcio. Amen. Amen. Namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0719 60 85 25 0719 60 85 25. Gĩcokerera na Gĩkũyũ kĩega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0719 60 85 25. Asante. Asante. Tũhoere mũndũ wa Ngai. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa watwarĩria. Yes. Na watwĩra atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ wathurire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩ mbere itũ. Twagũthaitha tũgĩthiĩ na mbere na itũmi iria ciĩ mbere itũ. Wĩtĩkĩre Mwathani kũhota thũ citũ. Na ithuĩ ũtũhe hinya Mwathani wa gũtoria rũgendo. Ona Martin na bandi yake na andũ arĩa othe mamwĩroragĩra Mwathani ndametĩria hinya wa rĩtwa rĩaku nĩgetha ũmatongoragie. Mahe hinya wa gũtoria thũ na wa gũtoria maũndũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo tene na tene na ithuĩ tũrigagie na kĩrathimo gĩaku. Twahoya Mwathani twĩtĩkĩtie atĩ hinya waku na wega waku nĩ ũkũgĩa hamwe na ithuĩ hinya-inĩ na ũtugi-inĩ na wega-inĩ wa Jesu. Twahoya ona twacokia ngatho. Asante. Amen. Thank you mũtungatĩri. Asante. Pastor Tito wa Bethi. Yes. Tuonane mũthenya wa Sunday Ngai atũkinyanĩria oro haha. Amen. Twambararie rĩtwa rĩa Jehova. Amina. Na wagĩthiĩ kũrĩa Kaburugi. Ĩĩ. Ũkĩmageithie. No nginya ndĩmageithie. Ĩĩ. Tondũ ũgoci rĩ. Ĩni. Nĩ wa Ngai na njokerie Pastor Chege ngatho mũno. Asante. Neheana ndũmĩrĩri. Ĩĩ. Thank you. Ũcio ti munju. Ĩĩ ti munju. Nĩ kiugo. Asante. Asante. Royce Mwangi. Tuonane mũthenya wa Sunday. Yes. Kũrĩa twarĩkia haha tũgathiĩ straight kwa Pastor Chege wa Wiri. Yes. Nĩgetha tũnyitĩrĩre ndungata ya Ngai. Mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ. Onake. Onake no agakundio. Yes. Kwa heri sana. Karibu my sister nawe tũtikĩonane mũthenya ũcio ũngĩ Ngai agũtũkinyanĩria. Ngai atũkinyanĩria. Ĩĩ. Tuonane na Martin twĩna pre-wedding ya brother yakwa. Aiya eh. Tarĩki 17 mweri ũyũ. Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ, Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Okay. Na rĩu twĩna ũhiki Ehe. mweri wa 10 Ehe. tarĩki 15. Brother yaku ĩtagwo ũ? Elijah wa Shira. Okay. Na mwĩ karibu mũno ndamuona nĩ ngakena na njokie ngatho mũno. Asante. Ũgakorwo kũrĩa free area Naikuru. Ola Korino Churches Assemblies of God Naikuru. Okay. Mũrĩ anyite ũgeni Ngai wa Mũcere nĩ ma- mũingĩ na nyama. Biũ. Tũgoka. Thank you. Asante. We, kwaheri ya kuonana. Kwaheri ya kuonana. Nĩ hurika Ngai. Patane hapa Sunday. Ehe. Nawapenda sana na warombo tu. Apostle Job. Apostle Job. Yes. Gũthiĩ tũrathiĩ, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Kana nĩ pea. Ngai arotũrathima na rĩu Sunday tũcemanie gwa mũtungatĩri Chege wa Wiri. Amen. Na tũgĩthiĩ na ngũ nyũmũ nĩgetha mwaki wakane o wakana. Andũ ma Kĩrũgũya kĩrogo rũciũ tũcemanie Kĩrũgũya nĩgetha tũgoce Ngai na twambararie. Haya. On behalf ya timu yothe mũndũ witũ Sami Wandarama, asante Samki, asante sana. Mũndũ witũ Nico, asante sana na wĩra waku mwega bũrũ wa base. Ngai arokũrathima. Ona the teacher Mwangi, ona cameraman, mũndũ gwĩtwo producer ũgwĩtwo Jose, ona my director ũgwĩtwo Karanja. Asante sana. Rĩu naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroikara na inyuĩ rĩu tene na tene. Amen, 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 amen. Mũndũ ũgwĩtwo Karanja ngwenda ũthiĩ hau kompiuta-inĩ rwĩmbo rũu ũkũrutĩtio hau rũretwo amũkĩra ũgoci nĩruo rwa Martin wa Janet latest ũkorwo ũkĩrĩrorera. Wega wa Mwathani ũikare na inyuĩ na rwĩmbo rũu. Shalom. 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 Kwaheri ya kuonana. Woi Ngai wakwa. Mbere yaku Ngai ngĩkũgoca na rwĩmbo nĩ mawĩko marĩa we Ngai wakwa ũnjĩkĩire. Mbere yaku Ngai ngĩkũgoca na rwĩmbo nĩ mawĩko marĩa we Ngai wakwa ũnjĩkĩire. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, wakwa Oi Ngai wakwa Oi Ngai wakwa Oi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. Ndũngĩgocerwo kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo nĩtũgoce Jehova. Oya ithani ngambi na inanda cia mũgeto tũrute igongona rĩna mũtararĩko mwega. Oi Ngai wakwa Oi Ngai wakwa Oi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. Oi Ngai wakwa Oi Ngai wakwa Oi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karitei na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrania kũmatha Ngai. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Future and heads filled with ideas. When we learn something, the hardware and software of our brain changes. So get ready for the brain update. 42, the answer to almost everything. This week on DW. Some people don't care about me. Because they don't see my beauty. Some people don't care about me because they think I have nothing to give. But 2 billion people do. To them, I am everything. Their home, their food, their livelihood. But day by day, I disappear. And so does everything I give. 2 billion people care about me, need me. And now, I need you. This is DW News, and these are our top stories. US President Joe Biden has met with Indian Prime Minister Narendra Modi at his residence ahead of the G20 meeting in New Delhi. The two leaders have struck a series of commercial and defense deals. 2/3 of the world's population will be represented at the G20 summit, but the leaders of China and Russia will not be attending. Russian authorities are holding local elections in occupied regions of Ukraine. Kyiv has condemned the polls, calling it a sham. Last year, Moscow illegally annexed 4 regions in southern and eastern Ukraine. Mali has been hit by 3 terror attacks within 24 hours. A group linked to Al-Qaeda says it carried out the assaults. In the latest incident, gunmen stormed an army base near the city of Gao. The government says 49 civilians and 15 soldiers were killed in the region in 2 earlier attacks. This is DW News. You can get more news on our website at dw.com. The G20 group of major economies get together several times a year, and the goal is the same. Find common ground, more of it, not less. Put it in writing, sign it, and publish it for the world to see. Well, that has not happened this year. The divide over how to react to Russia's invasion of Ukraine, simply too great. Could India bridge that divide as it hosts the G20 Leaders Summit this weekend? Could India's prime minister, could he be the magical mediator? It's not looking very good. India invited the Russian president and the Chinese president. Both said thanks, but no thanks. I'm Brent Goff in Berlin. This is The Day. It's definitely being seen as a blow for the host, but also a blow to the G20 process. I don't think it has anything to do with India. Now, the Indian side, in public at least, they're trying to downplay it. I mean, I think whatever decision they make, I mean, they would know best. But if you talk to people in private, I was talking to an observer recently who's close to the governing party here, and this person said that it appeared to be a calculated effort to embarrass India. But I would not at all see it the way you would suggest. Also coming up, Queen Elizabeth died on this day 1 year ago. Tonight we ask, how is Britain remembering the world's favorite monarch? It's kind of special to me because she was coronated about when I was born. And I turned 70 this year, so she had a really long reign, and I felt she really did a whole lot for the British Empire as it was kind of shrinking in those years, and she handled it with incredible grace. Well, to our viewers watching on PBS in the United States and to all of you around the world, welcome. We begin the day on the eve of one of the most important meetings this year, the G20 Leaders Summit. Now, leaders of the world's most powerful nations are convening this weekend in New Delhi. On the agenda, how to solve the biggest problems such as climate change, food security, and what